riu reke ngwire undu mwe wega wa Ngai ungikweherera wambagiria gwika maundu kinyume na wendo wa Ngai. Koguo riria wega wa Ngai weheria uria wa mukontrolaga ambiriirie kuongerera magoti marito very punitive taxes to his people. Na andu Israeli makihereka muherekere wari murito muno. Na kiambiriria kumaherithagia na kumahuraga na muhurire muru muno. Andu makiambiriria kunyitwo. Andu makiambiriria kunyarirwo ni borithi. Undu uria wothe urekika umuthi ti umuthi wari kuo. Na ndirakwira maundu maingi urona tukigera na maruo ni maundu maria mekirwo ni maithe maitu. Na nikio kirikanio kiugaga ni maithe maitu marire indo nduru na ni ithuĩ tũiguaga rwagatha. Umuthi ungiora generation iria ikuo nini ni iraigua rwagatha thaici rwa maundu mekitwo ni maithe maitu. Rwa ruo rurehetwo ni maithe maitu. Uguo niguo Suleimani ekire. Nake Ngai akiuga ningakinyiria mbeu yaku ũru ũyũ. We mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Simon K gakunyita ogeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga we guku ukeiguaga we haria hagirire ningenete muno ni undu waku murata wakwa ni undu wa support iri ukoretwo kihe uria wiroragira video ici ndakurehera uria unjihokaga ndakurehera nginya migunda iria ngwendagiria uga comment ukahurira thimu uga support andu ndamarehe guku ningenaga muno ni undu waku na ngwiraga undu ucio ndiwoyaga oro uguo juga Ngai akurathime na akarathimaga mawira maku ukiumagana no gicoka Ngai akurathimaga. So karibu sana muthenya wa umuthi na agikorwo ndugisubscribe ite ndirakuhoya tu subscribe yo ona korwo no imwe we ndone ta nini no umenye haba na haba hujaza kibaba uguo we wa subscribe ucio ngia subscribe nitugukorwo twi na namba njega muno na namba nene muno na ndirenda tukinyie 200,000. We are at 170,000k subscribers. Ndeithie go subscribe, ndeithie go share maundu maria ndirakurehera guku waigua ni ndakurehera undu nene wa kuhutia nene wa guteithia ugashana murata waku no kamwira subscribe na ningukena muno ni undu waku murata wakwa. Njoke ngwenderie broti ndina cio na ihenya ndina broti cie kuria Kithioko phase 7. Waigua ngiuga phase 7 ukamenya ni nyendetie phase 1 up to phase 6. Matu ni nyendetie phase 1 up to phase 10. Juja ni ngwendeirie yani ngwendeirie broti hakuhe kundu guothe ru ndi hakuhe kukomania Kenya ino na kiria gitumaga ngwire uguo ni gitumi giki ukamenyaga ati kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka. Ngakwira ndina broti kuria Kithioko cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 130 for cash buyers na wakenda kugura na kindu twitaga installment plan cio ka ciringi 150 ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na broti cio ciina title wagura cash na wagura na installment mbeca icio ndakugwetera na including title deed na ni kundu kwega muno kuria kundu gukurite. Producer wakwa ni gukuonia mbica cia Kithioko akuonia mbica cia mugunda ucio wone uria gwi bururi muthaka uria barabara cia kuo ni njega muno makiria kwina thitima kwina mai na indo iria ingi ciothe cirabatarania wonjori-ini kana wigi thiini wa migunda. Ukuhura namba eno ya thimu for more information 0715 99 9909 0715 999909 kana nani ni ngwiraga no uhurire na 0724 33 3313 wo ofisi kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Yes riu muthenya wa umuthi ni ndemukenu muno makiria tondu ndacererwo ni ndungata ya Ngai ndite muno na muthuri uyu ni wa bata muno ni anjitaga handu we na kahe ciugo na ngaigua ateithia ngoro yakwa na njira nene muno na ni anjereire gukurita rimwe ngicoka ngimweterera ndake mihango mihango ni mingi na ndirakwira uhoro wigie Bishop Wahato njui ni mumwe muno tondu timugeni mitambo-ini nyonaga video ciake citrendete TikTok aritie ciugo cia kumiriria andu. And today I feel privileged by the Bishop. Thank you. Nudo waku kuonekana. No getikira gukinyithia maguru maku guku. Niguo fio. Nitwekite testimony yaku. Na through that testimony he maundu wahutagio guo ngaigua makinjaka muno. Na ni nderiririe muno tukorwo tukihujia nawe kundu guku. Niguo. Gwiciria wiro kingi hamwe nongi tukiuranwo gwa kahinda mawira makingiha muno tondu na ithuĩ tweteirwo mawira niguo kiugo kia Ngai kiaragia gikoiga ati magetha ni maingi no
agethi nĩ anini. Okay. Wĩra nĩ mũingĩ, no aruti wĩra nĩ anini. Koguo roho wa Ngai wĩra-inĩ nĩguo agĩcaria aruti a wĩra. Nĩo maraga. Ũhoro ũcio no mũwone thĩinĩ wa nyĩmbo cianyu cia kũrinũ. Ndwendete gũkũti mũno ũhoro wĩgiĩ. Thĩinĩ wa rwĩmbo rwĩ namba 85. Aya, ũĩ nginya namba. Nyĩmbo cia roho mũtheru. Okay. Rugaga atĩa? Nĩruo rwaragia ũhoro wa roho mũtheru. Nĩguo. Na ũhoro wa magetha. Nĩguo. Na nĩkĩo twĩragwo magetha nĩ maingĩ. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Ngai ndakeyagĩra aruti a wĩra. Okay. Ona he hĩndĩ Elijah onire aruti a wĩra ta mathirĩte. Elijah na kĩona tarĩ we wiki ũtigarĩte. Nĩ ndaririkana. Na tondũ ona ningĩ tarĩ we ũtigarĩte onake nĩ agĩrwo. Nĩ mũgĩrani. Nĩguo. Wĩtagwo Jezebeli na arĩ mũru mũno. Jezebeli arĩ mwĩtigĩre. Jezebeli ndarĩ kahora. Akĩra Ngai kamũira akinyĩte tondũ nĩ njũĩ na haha agĩũka. Kamũira akinyĩte ngĩra. Nĩguo. Ngai akĩmwĩra tiga ũrimũ. Ũkĩra tiga ũrimũ. Nĩguo. Na agacũnga atĩ arenda okĩrĩre matu-inĩ kwao. Kwa Ngai ndũngĩthiĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩguo. No nginya ũtukĩre maũndũ gũkũ. No nginya ũrĩkie wĩra. No nginya ũtindĩkane namo nginya gũkũ. No kinyie wĩra mũico. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ agĩũkĩra ũguo akorire handũ ha Jezebeli aumĩrĩirwo nĩ irio. Nĩguo. Ecirĩtie tondũ nĩ ndokĩra mũndũ ũrĩa nguona haha nĩ Jezebeli tondũ nĩ nderwo nĩ ma nĩ aroka. Irio nĩcio akorire. Okay. Akorire mbũthũ ya maĩ hau. Karĩ haha arehagĩrwo nĩ ihuru. Acorire tiga ihuru. Hau areheirwo nĩ mũraika. Akorire mbũthũ ya maĩ hau. Na ndakena mũno tondũ nĩ na mbũthũ ya maĩ. Wa mĩkora hau. Na gĩkora kĩenyũ kĩa mũgate. Nĩkĩo njetereire. No gĩgũka. Sorry, amũinĩire akiuga atĩrĩrĩ. Elijah ũkĩrorie no nyue tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere tondũ Jezebeli ngoma nĩ akwĩtĩire. Mũgambo ũcio nĩ ũrenda kĩremba. Ũcio mũgambo nĩ wetia kĩndũ kĩngĩ. Nĩ wetia kĩndũ kĩngĩ. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Jezebeli ndarĩtũnyita tũtarĩkĩtie wĩra. Nĩguo. Tondũ ona ithuĩ twerwo nĩ atwĩhĩtĩire. Okay. Tondũ arĩ okuo. Arĩ okuo ona ũmũthĩ. Roho wa Jezebeli. Ũrĩ okuo. No ũrĩ okuo na no ũraruta wĩra. Okay. Na roho wa Jezebeli wĩiyũrĩte nginya makanitha-inĩ. Makanitha-inĩ. Roho wa Jezebeli wĩiyũrĩte. Nĩ Jezebeli mũndũ wakuire. No Jezebeli roho-rĩ no atũraga. Ũguo Jezebeli nĩ mũndũ warĩ very powerful. Agĩkorwo roho wake ũrĩ okuo nginya thaa ici. Jezebeli-rĩ arĩ mũndũ warĩ very powerful. Na nĩ nyendaga andũ mamenye atĩrĩrĩ, Ahabu-rĩ ndarĩ mũndũ mũru. Ahabu ndarĩ mũndũ mũru. Nĩ Jezebeli. Nĩ kahiki ahikirie. Koru. Karĩ ka mũthamaki koguo karĩ bado very influential. Na karĩ mũno ũhoro wa mĩhianano. Na karĩ na ngai ciako kahoyaga. Kahoyaga ngai ĩtagwo Baali. Ĩyo nĩ ngai ndume. Na nĩ karĩ na ngai ĩngĩ ya nga. Yetagwo nga. Ngai ya mũndũ mũka. Haya, kwarĩ ya mũndũ. Baali nĩ ngai ya mũndũ mũrũme. Na nĩ harĩ ngai ya mũndũ mũka yetagwo Azetas. Yes. Na ngai ici cianyitana-rĩ, rĩu nĩetĩkĩtie atĩ irathimo ciake nĩkuo cioimaga. Magetha make nĩkuo moimaga. Koguo Jezebeli ndetĩkĩtie ngai ũrĩa tũhoyaga, ngai wa Isiraeli. Koguo aingĩririe ngai ici thĩinĩ wa Isiraeli. Nake mũthuri o ta ũrĩa athuri manaikio thĩna-inĩ, nĩ ũkũririkana he mũthuri mũrata wakwa nake waikio thĩna-inĩ nĩ mũtumia. Mũthuri warĩ mũũgĩ mũno mũno mũrata wakwa mũno. Wetagwo Suleimani. Wahetwo ũũgĩ nĩ Ngai. Ũũgĩ ũtakaheo mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Rĩkanarĩ. Ngai augire ũcio ndakahe mũndũ ũngĩ. Suleimani nĩ angĩonire thuraku amenye ũrĩa iroiga. Na nĩguo hoyaga heo ũgĩ ta Suleimani. Tigana na rĩu rĩtigakinya na rĩtigacokio. Ngai oigire ndakahe mũndũ ũngĩ ũgĩ ta ũrĩa ahete Suleimani. Tondũ rĩrĩa amũheire Suleimani ndaũhũthĩrire ũrĩa Ngai endaga. Agĩkinya handũ agĩconorithia ũgĩ ũrĩa akĩoya ũgĩ wa mũtumia wake. Akĩrwo nĩ ndũrĩte ndĩte Ngai yaku mũno, no we ndũrĩ watĩĩa yakwa. Akĩinamĩra mũhianano. Ngai akĩrakara. Akĩmwĩra nĩ ndarakara mũno, no nĩ tondũ wa gũtĩĩa thoguo Daudi
uria watũrĩte na mĩthiĩre mĩerekereru mbere ya maitho makwa na niĩ ngamwenda ndikunina ũthamaki no ningĩaunina ona ũndũ ũyũ ndikũkinyia hĩndĩ yaku ũthamaki wa raini ĩyo ũthamaki wa raini ya Daudi ndikũnina tondũ nĩ twagĩire kĩrĩkanĩro na Daudi na ngiuga Daudi nĩ gĩtinagia ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa niguo anjigua mũkĩina mũno ndĩmũthikagĩrĩria mũno Daudi nĩ tinagia ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũcio tondũ Ngai okorwo gwĩ kĩndũ amenyagĩrĩra niguo Ngai nĩ amenyagĩrĩra mwĩhĩtwa mũno mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtanĩire nawe mũndũ ũgwĩtwo Simon K Ngai ndangĩcenjia ona igũrũ na thĩ ingĩnyitana ona ingĩka atĩa ona kũngĩthiĩ atĩa Ngai nĩ aririkanaga no korwo kũrĩrĩhia Ngai athũrĩte gatagatĩ ka Ngai ciothe nĩ kĩndũ gĩtagwo kũinamĩrĩra mũhianano maya mangĩ Ngai nĩ akonsidaga maya mangĩ no ũreme hanini agũcamũre kĩboko na agũcokie no kũinamĩrĩra mũhianano no ũngĩinamĩrĩra mũhianano Ngai nĩ mũorano ũguo rĩu Sulaimani nĩ moranirwo na Ngai Sulaimani moranirwo na Ngai no ririkane Sulaimani menengerio kĩmaramari kĩho we ti atĩ akĩrĩ mũndũ mwega mũno kana nĩ kĩmaramari kĩarĩ ngumo tumia 100 ũrona tarĩ ani njĩra ora ndiucene na agacoka kaiga thuria concubines no kũu gũtiagiaga Ngai mũno no haha ainamĩrĩra mũhianano Ngai akĩmwĩra nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ rĩu weka nĩ ndarakara no tondũ nĩ ndĩraririkana thoguo Daudi watũrĩte thia na mĩthiĩre mĩerekereru na nĩ wamenyo nake Daudi skati nĩ magianaga mũno no maũndũ mangĩ Ngai ndaroraga atĩ mũno ta ũrĩa athũrĩte ũinamĩrĩri wa mĩhianano niguo akĩmwĩra ũru ũyũ rĩ nĩ tondũ Daudi aragĩkorirwo akua mũthenya ũngĩ koguo Ngai no araririkana kĩũndũ gĩkĩ ndikũkinyia ihinda rĩaku no nĩ ngaũkinyia ihinda rĩa mũrũguo ũrĩa ũkoya ũthamaki thutha waku no ũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngoro yakwa kĩeha mũndũ ũgwĩtwo Simon mwanake ũyũ mũriũ wa Suleimani ndarĩ mahĩtia ekĩte no tondũ Ngai nĩarĩ ciugo na akera Daudi ne mũrũguo Suleimani wa mbere nĩ wokoya ũthamaki thutha waku koguo ũthamaki ndikane Adonija ũthamaki ndikane Absalom na nĩkĩo ndakwĩra kiugo gĩothe Ngai arĩtie nĩ ũndũ waku ta rĩu haha rĩ Ngai ona ũtanaciarwo nĩ oigĩte no agagũkinyia ho wenda gũkinya atĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno wĩ gũkũ no tondũ Ngai nĩ oigire nĩ ngarathima Simon nĩguo na nĩ ngatũma mũgambo wake wĩiguĩke thĩ ng'ima Ngai nĩ ahingĩtie ũrĩa oigire kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩngĩkorwo gĩ kĩũru kĩngĩtũma Ngai endire nĩ ũngĩinamĩrĩra mũhianano no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũramakia mũno na ndĩretigĩra mũno nginya thĩinĩ wa makanitha maitũ ona nĩho ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ tondũ wa njĩra roho wa Jezebeli ũrĩa ũkuo makanitha-inĩ rĩ ũrenda kuga makanitha-inĩ nĩ magĩrĩte maroho maya na makaingĩra kuo na njĩra ĩmwe nene mũno na nĩgetha ndĩkie ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Suleiman Ngai nĩ arakara mũno na nĩ aigua ũru mũno no tũthikĩrĩria tondũ nĩ ehĩtĩte mwĩhĩtwa kũrĩ Daudi nĩguo akiuga na nĩkĩo Absalom rĩrĩa agereria ta kuoya ũthamaki Ngai atũmire ecurie na njuĩrĩ yake mũtĩ igũrũ ecuririe na njuĩrĩ ya mũtwe wake mũtĩ igũrũ orĩte mũno atengerete na mbarathi yake akĩra kũndũ gĩthaka-inĩ njuĩrĩ kĩnyitwo nĩ mĩtĩ akĩhata igũrũ nake Joabu rĩrĩa aiguire ndeto ĩno agĩũka akĩmũtheca na akĩmũraga nĩ tondũ Ngai nĩ oigĩte ndangĩoya ũthamaki Adonija nake akĩgeria tondũ nĩ ona ithe nĩ akũra mũno nginya handũ areherwo kairĩtu ũguo kamũgerie kũmwĩkĩra ũrugarĩ getagwo Abishagi agagĩkorwo ũyũ ndarĩ ũndũ arahota nake Adonija akĩmenya baba rĩu nĩ akũra ũyũ nĩ niĩ nguoya no mũgambo wa Ngai warĩ atĩrĩrĩ Suleiman mũrũguo nĩguo mũriũ wa mũtumia ũyũ ũroragĩte mũthuriwe nĩwe ũgatuĩka mũthamaki nĩguo nake Ngai akĩhingia ũguo no nĩ tondũ nake nĩ ainamĩrĩra mũhianano rĩ nĩguo Ngai akiuga ndikũkinyia ihinda rĩaku nĩ tondũ wa ciugo iria nderĩte Daudi atĩ ũthamaki waku ũgatũra wĩ ũthamaki wa thayũ na nĩ ũkanjakĩra hekaru nĩ tondũ wa ciugo ici ndoigĩte rĩ ũndũ ũyũ ngakorithia mũrũguo ũguo Suleimani akĩhurũka matiarĩ rũmwe na Ngai Suleimani akĩhurũka matiarĩ rũmwe na Ngai Ngai nĩ arakarĩte no ihera rĩ rĩakinyĩirio mũriũ wa Suleimani
na nikio riri aroka kuheo kirira ni athuri na ndungata mwangai igwetwo heze ni ainite yainire horo wa mwanake wetagwo Rehoboam muri wa Suleimani ni aregire kirira kiria hiro ni athuri akeromia kirira akena kerika riake nakio kirira kiu gikimutunyo nene tikindu kingi ni mehia maithe no muthe maundu maria andu aingi maragerera umuthi ni mehia mao ni mehia ma maithe mao na riu ri njuri atiriri kirira giki ahegwo kirira gia kuga atia kirira giki ri ithe arikia kwehera tondu Suleimani ahererwo ni Ngai ni atwikire mundu muru na ni anyaririe andu ake muno na ni amongereire magoti tondu ona eherio ni akwamba guikaranga ehererwo ni Ngai ni akwamba guikaranga Ngai ni akumuiga Ngai na kweheragio rimwe akiambia urenda kuga atia akiongerera magoti korenda kuga riu bururi ari okinyete Ngai ni ahereire kanike tondu riu no hau riu ni hoturi akiongerera magoti ndega kwaria muno hau no ni ngwaria ni nguhiririe Gen Z ni nguhiririe Gen Z muto wakwa ni rorera Gen Z de wa milenia akiongerera magoti akihinyiriria andu ake muno o aria Ngai amuthurite nigetha athane taithe ungiririkana herwe borugaga ati gitumi kia Daudi aitiririo maguta ni Ngai aitiririo nigetha aciragire Israeli niguo o nginya kira Ngai ni egwaka nyumba yani maundu ma Daudi mothe erekagiria hari Ngai ni ukuririkana ona he ndariganagirwo ni muthamaki akaina nguo ikohoka niguo riu Ngai endaga Suleimani arumirire raini iyo no nake Suleimani akigaruruka koguo riria moranirwo na Ngai ambiririe kuongerera andu a bururi wa Israeli na ni andu a Ngai magoti na ni akome ona ndaherire ndaherire na ni amenya ni ahitiria Ngai ona ni Ngai wa mwaririe riria inamirie muhiano ugu nogu akiruta ngofi ugu yo thamaki akiinamira Ngai iri ang'eni Ngai amwariria hau niguo na akimwera ni ndarakara muno riu reke ngwire undu umwe wega wa Ngai ungikweherera wambagiria gwika maundu kinyume na wendo wa Ngai koguo riria wega wa Ngai weheria uria wa mukontrolaga ambiriirie kuongerera magoti marito very punitive taxes to his people na andu Israeli makihereka muherekere wari murito muno na kiambiriria kumaherithagia na kumahuraga na muhurire muru muno andu makiambiriria kunyitwo andu makiambiria kunyarirwo ni borithi muno na njira yari nene muno undu uraria eka undu ra communicate ndino undu ndiroiga karathi na mbere undu uria wothe urekika umuthi ti umuthi wari kuo na ndirakwira maundu maingi urona tukigera na maruo ni maundu maria mekirwo ni maithe maitu na nikio kirikanio kiugaga ni maithe maitu marire indo nduru na ni ithuĩ tũiguaga rwagatha umuthi ungiora generation iria ikuo nini ni iraigua rwagatha tha ici rwa maundu mekitwo ni maithe maitu rwa ruo rurehetwo ni maithe maitu uguo niguo Suleimani ekire nake Ngai akiuga nigakinyiria mbeu yaku ũru ũyũ riria mũriũ Rehoboamu aikarĩire gĩtĩ ni endire kumenya gwathana atia riria endire kumenya uria gwathana ri Rehoboam mũrũ wa Suleimani uria woire uthamaki the one who succeeded his father etagwo Rehoboam na andu mamenya ni kuri andu eri hena Rehoboam wa Suleimani na ni kuri Jeroboam uria muinagira Jeroboam wa Nebati uria mugaga hitanirie na Jehova there ambeire Israeli Ngai njuruma mbehoyage ni kuri Rehoboam na Rehobothu Rehoboam na Jeroboam na Jeroboam Rehobothu niki Rehobothu ri ne githima kiria Isaka ejire nikiaga guthikwo agigita Rehoboam okinya to differentiate maundu macio mo ni wega nigetha andu mataukwo ni mandiko mataukwo ni uma wa kiugo ri otari niguo ngwendeka kuga atiriri agigita athuri niguo nigetha mamuteithie na mamuhe kirira kioria egwatha bururi tondu ni aikarira bururi na muthamaki uria rari mbere ni areherire na riu ni ndiho who happened to be his father waririkana hindi yo tita hindi ino ya democracy hindi yo baba wanyu ehera giti-ini murio niwe woyaga hindi ria athuri mokire mamwirire atiriri baba wanyu ri wa mbere ni araturituhirie magoti muno wekire ogwika tunyihanyihirie magoti
wenda andũ aya magwathĩkĩre nĩguo wenda andũ aya makwende wenda andũ aya mathiĩ makĩoya placards cia kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ moĩ nowe we are behind you nĩ tũnyihĩrio magoti akĩmera manyihĩrie magoti nĩguo ũndũ wa kerĩ baba wanyu rĩ arahũraga andũ na kĩboko kĩrĩ njaga karĩ bara ya ũguo rauga yes arahũraga andũ na kĩboko kĩrĩ njaga koguo na ndakwĩra borithi nĩ ciatecirie andũ mũno hĩndĩ ĩyo na andũ nĩ mahũragwo mũno rĩu kĩrĩ ũgwĩka rĩ wetiga kũhũraga andũ kana kũherithagia andũ mũherithĩrie wa baba wanyu nyihia mũherithirie nĩguo no mere atĩrĩrĩ ndikũmwĩka ta ũrĩa baba witũ aramwĩkaga nĩngũmũhũthĩria magoti na ndirĩ mũhũraga mũno nĩguo rĩrĩa athuri mathire rĩ akiuga aca rĩu reke njĩte jeci nawe njĩre ũrĩa ngwĩka agĩĩta anake a rika rĩake rĩrĩa morire rĩu rĩ athuri mararĩ haha maranjĩria nona na kĩo njuga nĩ wega gũthikanĩria mĩena yothe maranjĩria nona maranjĩria nyihia magoti na maranjĩra tikahũrage andũ aya mũno arĩa mamwĩire rĩu hĩndĩ ũgũikarĩrwo nĩ rĩu wenda andũ aya makũigue rĩu ongerera maũndũ matuĩke times 2 what ongerera magoti maritũhe piũ andũ aya megũkũigua na methodi ĩyo nĩ yahũthĩrirwo nĩ mũthamaki ũmwe wetagwo Nyerere wa bũrũri wa Tanzania na nĩ atarire mũthamaki ũmwe akĩmwĩra ũngĩenda andũ aya makũigue tiga kũreka matonge mũno nĩ ndamuona mũthamaki ũcio nĩ ahurũkire nĩ mwathani arohurũka kwega kuraga mbura nĩwe watarĩte chamba yarĩ hoya bũrũri ũyũ nĩagĩtũikarĩra mũno mĩaka ta 24 ũguo akĩmwĩra ndũngĩhota gũtongoria itonga aca itonga itingĩkũigua nĩguo mahinyĩrĩrie biũ nĩgetha wona wa mahinyĩrĩria biũ rĩ andũ aya magwathĩkire magũturagĩrie maru na nĩ megũkũigua karĩ ngombo ndakwĩra maũndũ marĩa merekĩka ihinda rĩrĩ marĩ okuo rĩu kĩrĩa timu ĩno yokire ya kerĩ yamwĩrire itũhia magoti ũcoke ũmere atĩrĩrĩ baba rĩ aramũhũraga na kĩboko kĩrĩ njaga niĩ rĩ ndĩmũrũmithagia tũng'aurũ andũ makĩũria yoka gũthũkia na kĩo akĩmera nĩguo mwandara na inyuĩ thiĩ rĩrĩa ikarire thĩ rĩ advice ĩrĩa oire rĩ aregire advice ĩrĩa atarĩtwo nĩ athuri fulani arĩa mokĩte makĩmũhe ũhoro akĩoya imwana ici ongerera magoti nĩgetha andũ aya makũigue rĩrĩa anĩrĩire mũcemanio-inĩ akiuga kuma rĩu nĩ tuongerera taxes nĩ tuongerera magoti ma bũrũri ũyũ nĩguo na o kĩndũ rĩu igoti kĩndũ gĩathiĩ maita merĩ agĩcoka akĩmenya ngwenda kũmwĩra ũũ baba rĩ aramũhũraga na nyahunyũ ũcio aramũhũra na nyahunyũ kosa kĩboko kĩna njaga nĩ njaga nĩkuga atĩ nyahunyũ ĩna njahĩrĩra niĩ ndĩmũrũmithagia tũng'aurũ na nĩ scorpion nĩ ĩrĩa Isiraeli mareheirwo werũ-inĩ mena Musa yakũrũmaga ũgakaya ũgakua kang'aurũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno kĩruo rũthiaga mũtwe kakũrũma kũgũrũ wĩigua nginya njuĩrĩ ruo na nĩ komarũmithagio marũmagwo nĩ komagakua nĩ ruo na nĩkĩo Musa erirwo thondeka nyoka ya gĩcango ũmĩige mũtĩ igũrũ nĩgetha ũrĩa warũmwo nĩ kang'aurũ gaka rĩ atanakua angĩmĩcũthĩrĩria rĩ akahona nĩguo rĩu nake auga nĩ kwarĩ marũmithagia nĩ gweteraga kũrũme nĩ ũkũgũra guoya na njĩra nene mũno rĩu no amenya andũ makĩgũra guoya hau gũkĩgĩa rebellion thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli Gen Z ĩkĩarahũka hĩndĩ ĩyo ĩgĩkire ĩkĩũria atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ twĩnaguo na nyũmba ya Daudi atĩ no nginya matwathageo kũngĩtuĩka atĩa no nginya twathwo nĩ nyũmba ĩno ya tũrĩa tũnyariraga ithe wa mũndũ ũyũ maũndũ marĩa twĩkire rĩu ningĩ nĩwe wĩho acoke nginya ona nĩwe ũgũkorwo mũũru gũkĩra ithe na nĩwe tũrehokete makiuga no nĩguo na mo nĩ mararirikana atĩrĩ mũndũ aikarĩirio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ Ngai Ngai nĩ amũteithirie mũno na akĩmũingĩria gĩtĩ-inĩ no nĩ agarũrũkire rĩu mũriũ nake rĩu nĩwe ũyũ ningĩ nake nĩ oka nĩ atũritũhĩria magoti apana makiuga tũtikũgwo nĩguo kwagĩire Rehoboam must go nginya twathwo nĩ Rehoboam nĩguo na makiuga Rehoboam must go yambĩrĩria yatigire rĩngĩ yathire na mbere
niguo magirire mundu waigatitwo ni Suleimani akiurira bururi wa Misiri wetagwo Jeroboam wa Nevati. Makiuga ona Jeroboam ri ni ari na kaundu kega oigaga tukaigua ni gutindikwa tindikirwo ni ithe wa mundu uyu wega ni twike atia ni tumugire ni message no ndaigwe kirire na maundu ba ni siamenya ni anaku ni nda connect wega muno ni le line ndirathikiriria niguo moigire reke tugire Rehoboam agithie na akigirwo hau neho Isiraeli riatukanire ni tondu Ngai ni oigite ndikunina mihiriga yothe nyumba-ini ya Daudi nigetha kiugo kirugame Daudi nigitinagio thamaki nyumba yake ndigathengio tawa ndikweheria tawa nyumba ya Daudi kiria ngwikari ni ngweheria mihiriga 10 kuma kwe nyumba ya Daudi ndigie mihiriga o iri tu na niho ukoraga bari ya Isiraeli hau niho meoraneirwo na muhiriga wa Juda na kamuhiriga kai kari kanini munaga gatataragwo muno ka Benjamin Benjamin ukudikana ari muru wa nyina na Jusufu uria nake nyina wa kuire ni tondu wa gukua mihianano ya ithe Lavani Ngai akimuragira rugendo-ini niguo mutumia wetagwo Rakeli niguo riria maumaga gwa ithe he mihianano ahithire na riria ithe amikinyirire na ningi atumire ithe oragwo ni Labani ni Rakeli ugite tiwe we nayo no Labani amukinyirite oigite wona ndakora Jakubu na mihianano ya Ngai ciakwa no nginya ndimurage niguo no haria araririire Ngai akimwariria akirwo menyerera ndukahutie ndungata yakwa niguo tondu ngimuhutia ucio we no tuonane Ngai nake tene aragirie nginya hoya mihianano Ngai ndari mundu ataragirie ona riu kataririe Labani akataririe mundu gwitwo Balaam by the way na Balaam arike mundu kiuruo nake ari diviner ari diviner tondu ni arumaga ne karathi yari diviner na ta ahuthagirwo ni andu a Ngai ahuthagirwo ni Midiani na akahuthirwo ni Moabi na nikiorona agitumwo ni muthamaki wa Moabi wetagwo Baraki wa Ziboru akamurumire andu a Ngai kai kwe mundu rumaga andu a Ngai ari mwena wa Ngai gutire no Ngai no amwaririe ugu nginya rogi ni maragirio ni gutire mundu Ngai atangiaririe murogi angioka gugweka uru Ngai no amwire wewe yeni Ngai ni aragia ndukanagerie Saulu atigana na Ngai ri agithie kwa murogi ri mundu mukawari mundu mugori agithie amwiri amweteria ki ngoma ya Samuel negitio negiuka by the way riu imagine Samuel ni mundu mutheru netio ni wahurukire thiine wa Ngai netio ni murogi kana nikio kirire na marakara nikio kirira hiukiirwo tondu ngoma eno yetirwo na ikihiukirwo muno na akiuria Saulu ni kuguko andehithia koguo mundu mugoyo na hinya wa kugerithia roho wa mundu wa Ngai hau ndiroi na niho njiraga andu a Ngai karagai mwiguite muno tondu tungiaga gwikara twiguite ni turithiagirwo kwaganga na nikiona mwanga no etie mbica yaku na mbica yaku igetio negoka no ungikorwo iguite ndingiuka ungikorwo nie manakiria kunjitira matingihota mimi hawaniwezi urezi amajitirie maigana ai makaremwo ni kuringanaga niguo na nikodi ndia andu a Ngai ni wega kuigua muno tondu roho waku no witio let me tell you andu aingi manyaririkite muno uguo niguo mekirwo andu aingi magereire ruo-ini na magathikana muno kwao na magekawo maundu maingi marito muno ni maroho maya mahuthagirwo na nikiorona nginya makanitha-ini maroho maya riu ni maingiritio and it's very unfortunate tondu nginya atungatiri aingi ni magirite maroho maya na makamarehe kanitha-ini umuthi ugakora kanitha ritwa ria Jesu rirahuthika ta backup nigetha gutikamenyeke kiria kirahuthika no maroho maingi nginya me makanitha-ini hinya uria arahuthira ni roho wa Jezebeli wa kuhoya mihianano nindironire nginya ungiathiete nginya kaburi-ini ka mundu wakuire atethi kugira roho cio atungatage naguo yes no guo ti wega maroho mandu akuo matiagirwo ni kuhuthika kuri andu aria mari muoyo mwini wa rwimbo-ini akiuga atiriri Jehova Ngai erire Musa na mugambo wa muraika ni Ngai waria me muoyo ndire waria kuo
Ngai ti ngai wa andu aria akuo, no aria memu ngai ni wa andu aria me muoyo. Okay, ungigicoka atia uthii kaburi-ini ka mundu mukuo na riu ri ni process iri kwino arahuthire nigetha ahote gwitia roho ria ni tondu ni arahota kumenya wega ni kuri andu makoragwo na hinya uyu wigwa twitaga wa diviner. Okay, hinya uyu wigwa twitaga wa diviner, andu acio ni mahotaga go communicate no thamaki wa andu aria akuo. Okay, ni mahotaga go communicate na roho wa majini. ni wamenya maundu macio mothe mekuo na ndukanahenio matire kuo. na nikio urona andu aingi muno maragio ni spiritual husbands. Okay, ugakoraga he mundu gukoraga utuko we mutumia ona wina muthuri kimundu gigoka utuko no kaigwa giki ti kiroto niguo na kimundu giki gigoka na gigakoma nawe na gikarikia ona ndana gika ngeno ta icio guku mundu agiukira agakora ni muhuthiku. Exactly. na ringi kirokire kimundu kinene muno utangihota gwitiria nginya ugiukira ukaigwa nginya ciiga cia mwire waku ni cia tura niguo ni tondu kiria giukire kiria gitumirwo tondu kaingi mahuthagira mere ya andu acio aku. What do you mean? Nio mokaga nayo atiki. Yes. Okay, ugakoraga ni hoka kimuhiki na we muthuri na we na mutumia waku no intention nigetha nine kihiko giaku. na kaingi giukaga mutanathie kuonana muthuri waku nigetha wona mwarikia kuonana na kio kimwiri ndungigia na interest ringi riu uthiaga uguo kihiko giaku gigathira niguo na andu aingi muno ihiko ciao ni ithirite ni tondu wa spiritual husbands na spiritual wives na he mwiritu wanjirire wageragira challenge teyo na njirire roho ucio urutaga wira wega gukira partner waku. Ni tondu no menya riu kwanza riu ngikirero kimundu wekega kina wira mwega yuguthukia muthukiria wiho ukaigwa na mutheo na no konda ndari na megutha ri ona akinyaga ho biacara ciothe ikarika nima ugakora ni agwa ni angorota hacoka hoka kingigathie ndagika 30 na no amenya you semi conscious ni toreigua na titoreigua niguo koguo gioka haha wira uria gikuruta giakurutira thiko igiri ndungenda muthe nduramwenda ndungenda muthe riu igwa kiri urenda. Oh yes. na intention yakio ni kuruta wira uyu kenine kihiko giaku na ihiko nyingi ni ithirite na njira iyo kiroho kiu gutire roho wa andu akuo ungiuka na kirathimo. Koguo ukaga kuraga maundu maku. The minute you enter into a covenant na roho yo with the dead. Yes, with the dead. Niguo ni mwaingira kirikaniro-ini na no ikaingi ndeto ya gukomania ni reha covenant. Niguo. Yes. Ni kirikaniro mugia nakio. Ono muthi mutumia uria wi wakwa ko hatiageire ndeto ya gukomania nake. Hatingire kirikaniro. Ona relationship ya muthuri na ya mwanake na muiritu hatagikoragwo. Atiriri, hawatiri relationship ya kugura migunda. Gutire. Hatiri relationship ya guthi murimo. Akorwo hatiri uguo. Angikorwo hatiri gukomania. Ukoraga he umwe waraihiriria. Exactly. Niguo. Na guthie wetha covenant na mundu ungi. Niguo. Koguo riria roho uyu woka na waingira into a covenant with the dead. The moment you have slept with this. Oh yes. No waingira in a covenant. You enter into a covenant. What? And this covenant wira wayo ni uriku. Umuthi uyu tuhikanagia tugatonga. Niguo. Tuhikanagia tutari kindu mwanake no ndatongaga. Tuhikanagia tutari kindu tukagia makari. Tugaka nyumba ndirakimenya roho kindeithagia. You see? Ugithi Masai Moriro tahikanitie. Reke ngwire utonga wa mwanake uriagira muko ta njugu karanga. Na thiaga naguo haria hothe arari. No warikia kugia na muci tondu ni wagia na covenant. Okay. Tondu he ciugo ikuruta wira nginya he mutumia uyu ati mutumia uria mugi niwe wakaga muci wake na moko make. Koguo okokaga gwaka muci ucio wi wake. Okay. Ona muci wi wa Saimo. Ona twainirwo rwimbo tene muno. Muciene wa muthuri nake utungate magiage na igai ni undu wa gwathika. Ona muci wi waku nake utungate ena kirikaniro gia gwaka muci. Okay. Koguo ucio niwe ukaga. We wika ndungiaka mucie ndungihota gwaka. Na nikiona ithuĩ twakua ni maturaga. Okay. Ithuĩ twakua ni maturaga. No mangethie. Nio makaga mucie. No mangethie. Wagutheo ni wagutha miaka 5 umekuisha ni tondu iyo niyo hitho. Koguo riria wagia kirikaniro na roho mukuo maundu maku manjagia gukua. Uguo ri tondu ngiguaga the moment you sleep with someone
kwi indo cietagwo soul tie yes. Koguo the moment wakoma na roho uyu ni wakorwo na soul tie na roho no undu uyu ka break atia riu no urutire igongona yes no nginya uthie kwi muthinjiri ngai okay kigongona-ini na ndauga muthinjiri ngai to muthinjiri not just any priest na tondu andu njuga ni wega gutofautisha okay kumenyeke ngurani ya muthinjiri ngai na mutungatiri okay andu acio matikoe mari amwe tikuga tondu mundu ni atuika evangelist ni ahunjiria andu maigana ona na thoko ona ni athie kiria live na followers na ni ambiria kuya na followers TikTok na Facebook ukaigwa riu ni tariu ni ndi muthinjiri ona tombiria kumwetha ucio ti muthinjiri ngai niguo muthinjiri ngai ni mundu uria mandated kuma giti-ini gio thamaki andu ta Zakaria wa kuruta magongona yes andu ta Zakaria andu ta Ezekieli aria akorino muina mukoiga ni atumwa kwihokeka no menya ni ndindo hakiremba na niki nyimbo ici uracimenya nginya kungira riu nginya ni ndambia kuigua uru ungihota atia kumenya nyimbo cia kuri acio wigua tukiuga ati ni atumwo Danieli na Elija na Ezekieli acio ngai kwe muigire amaigite umuthi uyu no nginya umenye na nikio urona mundu gwitu Ibrahim ni ari na uge muingi muno hindi ria acemanirie na Melkisedek akimurora uguo akiona uyu ni muthinjiri ngai niguo no yo atumitwo papacere ni undu wakwa niguo akioya gicunji gia 10 akimunengera kindo iria ciothe atahite oima mbara-ini na ni ngwenda unyite wega ti Melkisedeki wari mbara ni Ibrahimu wari mbara indo iria ciothe ciatahitwo Sodomu agicicokia tondu ni ari na agency yake okay ni athire mbara nayo andu ni marigo mbara yo amiruire atia anake arutire wira nao na agithia gitaha ungiruta wira na andu hotagwo anake wenda wega ukoro imwe na witu wiguithanie waga kuiguithania niguo guthuka no matihumaga matino amena energy na ujirie they have nothing to lose niguo oh yes we ni ndeikaraga cie gwathuka kanyumba karia gakwa igakari karia gaku kahurwo ma aya ndukimenderia guoya na ki riu Ibrahim ari muthuri mugi niguo ni arutire wira nao muno hindi ria Sodom yatahirwo na akirikana Loti mwana wa muru wa nyina nikuo ari ni athire na agicokia indo icio ciothe haya indo cia rutite Sodom ciatahitwo Sodom ciatahwo Sodom ni athamaki atano manyitanite mahure Sodom ri agithia kihura na mbara nene muno na agicokia indo ciothe na agicokia nginya Loti na andu a Sodom akimacokia arikia kumacokia agikora muthuri wetagwo Melkisedek niguo muthuri wari very unique niguo na nikio njugaga muthinjiri ngai wothe wamuritwo ni ngai na akaheo muthigi wothe njiri ni ngai ta Musa ni agirwo ni gukoragwo mundu wa mwanya ni agirwo ni gukoragwo nginya ngumo yake ni njega ni agirwo ni twamurora uguo tukona ngai thiini wake Ibrahimu akiona na nikio mukathoreki ni angenagia muno mukathoreki matiamuraga mundu utari wa muhiriga wa Melkisedek na niguo mamuinagira ure muthinjiri ngai wa muthemba wa Melkisedeki matiendaga na nikio urona riria nao marambiririe kwamura athinjiri matari amuhiriga wa Melkisedek riu ni mambiririe nao kugia thurugano no riu no amenya niki thina ona hari urokira ni riri ngwiciria riu dika ne gugikorwo de personal muno ndenda gukoigwa ahunjio the ngwiciria ni matuikire Melkisedeki according to them tondu riu muhunjio othe oi ni muthinjiri ni agirwo ni matuikire ni metuire that's the point tondu na riu taru nani sai mo ndatuika muhunjia ha ndakuhunjiria andu hey madhabahu magongona tuvunje haya madhabahu riu ona mwiroreri wa gwitukanirwo ni gwatiriri ona erori ni atukanire ona thaici turaria andu ni atukanire niguo tondu andu marori atiriri turi gikuranaga atia ungikurana atia ingimenya atia na nikio tuina tukuga kurathimo ni aria mari na roho wa gukurana if you do not have a discerning spirit no nginya uri moimaga thutha niguo na kiria kina batani ati na haha ni ndeiguira andu ngai tha muno tondu maroho maya riria atungatiri turathi tukagira reke ndikireho no ndireho niguo riria turathie tukati tukagira maroho maya tukamare kanitha-ini nikio urona umuthi uyu tondu kiria ndorete hari we Saimo wi mucirika ti muoyo waku gukaukinyia
nĩ mbeca kuria wagirwo nĩ gũthiĩ kwa Ngai Petero arerwo nĩ mwathani atĩrĩrĩ Simeoni heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa Simeoni ndeithagĩria no werire Simeoni tũgondu twarĩ twake ng'ondu tiarĩ cia Simoni Jesu amũrĩithagia tũgondu twakwa koguo mwene tũgondu nĩ atũcũthagĩrĩria erwo atĩrĩrĩ tũgondu tũtũmenya nĩ twakwa nĩ gũkwĩhokera ndakwĩhokera ũndeithagĩrie ũkanyinũkĩria ashirika akwa no akwĩrire ng'ondu nĩ ciaku na nĩkĩo ũrona atungatĩri mena maroho maya ma Baramu ma kũruma nĩ tondũ Baramu acũthĩrĩirie akiona kĩgĩna kĩrĩa ndĩrerwo nĩ Baraki ndaruma andũ aya Ngai nĩ kĩnene koguo kĩrĩa ngwĩka o ũrĩa wothe kũrĩ no nginya ndĩmarume na no nginya njethe ũrĩa mangĩrumĩka o ũrĩa wothe kũrĩ nĩguo ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ona agirĩtio nĩ Ngai ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ona ndigiri yarĩtie ta mũndũ ĩtarĩ yaria rĩngĩ tondũ mũndũ ũyũ arĩ divine na roho ũyũ ti Ngai watungataga na nĩ ararora kĩrĩa kũheo na nĩ ararora mũthamaki kĩrĩa ekũmũnengera ethire njĩra ciothe nginya Isiraeli makĩrumĩka nĩ marumĩkire yes ndũikĩre maandĩko-inĩ ũtũrorere thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers atũmire Isiraeli mathiĩ magakome na Midiani nĩgetha Ngai arakare nĩo yes na nĩkĩo ndĩra andũ mwĩmenyererei false doctrines mwĩmenyererei morutani mahĩtanu nĩguo mwĩmenyererei atungatĩri arĩa mena morutani mahĩtanu magũkĩmũthũkia na mũranwo na Ngai Ngai akaroraga kĩgongona kĩu akauga ndakĩũĩ na rĩu njũria atĩrĩrĩ yes tondũ rĩu mũhunjia nĩ agĩra maroho ma Jezebeli na nĩoka ahoithia na wambere ũmenye roho wa Jezebeli ũkoragwo na ũmaraya mũingĩ mũno na nĩkĩo ũrona makanitha ũmaraya ũhana ũguo yes ũmaraya kĩambĩrio harĩa igũrũ niĩ kaĩ wakĩambia kũhutia harĩ tondũ gũconnect maũndũ mamwe the moment roho ũrĩa wa Jezebeli wagĩrwo ũhoi ũrĩa wa mĩhianano ũgũkana nginya na roho wa ũmaraya tũkoiga atĩrĩrĩ ũhoro wa ma nĩ ũtheri wĩna hinya nĩ ũhotaga ngoro iria irĩ ũthũ na ũthingu ũhoro wa ma nĩ ũtheri wĩna hinya mũno na no nginya twarie ũhoro wa ma tondũ ma ndĩkagarũrũka ma ndĩkahoteka ona mangĩrũgama ona manyitane no nginya Ngai arĩ maherithia na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maroho macio mothe eventually andũ acio Ngai no amaherithirie ona ngũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ wagĩra roho ũrĩa na warehera acirika rĩ ũguo na acirika aya rĩu matioine na Ngai acirika aya wakĩmaingĩria tondũ nĩ wamaingĩria we ta tũinĩre rĩu we no gũtũinĩra ta tũinĩre kĩbugo kĩa Jeroboamu wa Nebati Jeroboamu wa Nebati maĩtanirie na mwathani hĩndĩ ĩrĩa ombĩire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoyage the minute mwaingĩrio thĩinĩ wa Ngai ũmũthĩ ũngĩhoithia famĩlĩ yaku mĩhianano famĩlĩ ĩyo yothe rĩu rĩ tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ ndiragĩ point mũndũ wothe ũrakora kanitha rĩngĩ wĩna acirika ta 10,000 rĩu ũrenda kuga acirika yothe nĩ mahoithĩtio mũhianano tũthomere Numbers 25 verse 1 what do you mean nginya nĩ ndambia kũmenya ĩni na nĩ wega andũ memenyerere na meyũragie nĩ Ngai ĩrĩkũ tũhoithagio nĩkũ twerekagĩrio tondũ the minute waingĩrio thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma the minute waingĩrio thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Baramu kana wa Jezebeli let me tell you you are finished ona ũtakũmenya yes na nĩkĩo ũrona andũ makanitha nginya marakua ovyo tondũ aingĩ nginya nĩ aneane kwa ngoma matekũmenya yes 25 ĩroiga atĩa na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli maikarire Shitimu nĩ hau andũ acio magĩtĩka gũtharania na airĩtu a Moabi yes magĩtĩka hĩndĩ ĩrĩa maikarire Shitimu na ũmenye haha marorete kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ hĩndĩ Ngai amarutĩte Misiri me rũgendo-inĩ nĩguo monwo nĩ Baraki era Baramu numĩra andũ aya tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa ũrumaga nĩ marumĩkaga agĩthiĩ kũmaruma nĩgetha arĩhwo rĩrĩa onire nĩ marema kũrumĩka na Ngai nĩ amwĩra andũ arĩa ndathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmaruma na ndigiri nginya aria ta mũndũ nĩgetha ndakamarume athire agĩtara mũthamaki akĩmwĩra ũndũ ũrĩa mwega thiĩ warie na airĩtu a Midiani
Okay. Nigetha manyite ogeni anake a Isiraeli mambiririe kumetera pati. Okay. Mambiririe na niwega nginya mwana waku kamenyaga maceraga nau. Mambiririe ko na no wega nginya kumenya muthuri waku maceraga nau. Uguo riu ni ndakiona nginya ringi andu kanithini matakiri safe riu kwaria ma. People are not safe. Tondu gikoro maundu macio nimo marekika ri. Oh yes. How safe are you? Ni turahoya. Ni turahoya. Niguo. Ni turahoya na Ngai no akuraga Baramu. Ngai no akumanina, Ngai ndai na itheru. Na Ngai ti mukenu. Riu niguo atarie muthamaki, aria na andu aya, nigetha mathie befriend andu aria Isiraeli, moke mabirie gukoma nao. In the process ya kwambiria kugia na masoul time macio na whatever na gukomania na kiri, ni makuinamirira Ngai ya Baali Peori. Tondu riu nginya riu roho ndari thiini wa. Tondu roho the minute twambiririo haria, the minute twainamirira Ngai ngeni. Ngai ni roho wa Ngai ni wa kweherera. Na niguo ambagiria nginya gutua matua maria matakenagia Ngai. Niguo kuma ho tiga gucaira andu a Ngai aria wihokeirwo. Niguo. Ona ngiona mbeca iraneanwo mwena uria ungi, wetio cirika ni ukuneana. Ati? Oh yes. Kana riu haha ngoria tukiuria kimwe tondu ni twari horo wa Baramu. Kana haha ni ho riu nginya urakora ati tondu riu ni twahitania na ona ti kuhitania riu makanitha uria ndirathiaga. Muhunjia ni akurugama mathabahu-ini na anume muno. Atakire na roho wa Ngai. Mundu ucio mumurore kuma na Baramu akurumaga andu a Ngai uria kwenda. Gweta mumuruthaniririe kuma nake kuma thaa ici riu. Ndikonaite. Ndamuhe thiko 90. Ucio ni roho wa Ngai. Kigongona-ini giki. Ngithe ndaroimire. Tondu we utua ng'ondu ni ciaku. We uratua ni ciaku. No Simeon yerirwo ndoragira tugondu tutu. Koguo mwene tugondu ni agoka gutugira. No nawe wanengerwo ri wauga ni yaku, watua ng'ondu ni yaku. Ati no umirume uria ukwenda. Na nikio umuthi mundu angiuma kigongona-ini gia Siloamu kiria ni ndungataga, angikorwo ndina roho wa Baramu ni ngurugama ngoiga ni athie ndarugama mathabahu-ini, ndamwira ndi kigongona-ini giki mumuhe thiko 39 cengia mo. He murata wakwa warumirwo muno na ngicemania na ruo rware runene muno. Oh yes. Ona ndanarumwo. Ai atari Ngai. Uguo ti roho wa Ngai. Ti roho wa Ngai. Roho wa Ngai ti wa kuruma. Roho wa Ngai ti wa kugeka. Umuthi acirika ria ndinao kanitha-ini wa Siloamu maumite o kundu kungi. Very true. Na hari undu umwe njugaga guthama kanitha ti ngoma. Niguo. Let me tell you. Umuthi uyu ungikorwo wamuritwo na wamuro wa bishop. Niguo. Tondu Ngai uria mwana ni augite ni ugatwika bishop. Niguo. Na mutungatiri waku ni pastor. Kana ni reverend. Hinya uria ihinda riria Ngai angikarikiria mundu ndangi gutua bishop. No nginya ugekora ni wakorwo ni undu wa gukweheria. Nigetha uthii ukarereke gikiro kiu kingi maguta maria magwikinyire. Na nikio urona umuthi uyu andu amwe nigetha Ngai amakinyie haria aramakinyia no nginya mbe amathengie haria marari. No ruo ria ne athenga ria watiga tondu ni uturana na Baramu na ndumenyaga. Niguo. Nake akambiriria kuruma no nyite kiugo Baraki amwira atiriri tondu andu aria rumaga ni marumikaga. Koguo Baramu kurumika mundu ni arumanite ringi. Okay. Na aria arumite makirumika. Koguo ugakora acirika ni arume muno. Niguo. Ugakoraga marathie na matiratherema. Niguo. Maundu mao ni mathukire akirumirwo ni Baramu tondu ni oimire kuria. Niguo. Angigithia kuri maguta matari iguru wa maguta ma Baramu ni akurumika tondu Isiraeli tiga mari na maguta mari iguru wa maguta ma Baramu. Niguo. Tondu maguta ma Musa mari iguru wa maguta ma Baramu. When you have that cover ya maguta mari iguru wa mari orari thiine wamo ndio ni uhonokaga. No ungiaga cover yo, let me tell you, no wathira. Niguo. You are finished. Riu urakora andu muturire marathiriva tondu mundu uria wakuruma no ni rumikaga. Niguo. No gakora andu angi nginya ni makua. Acirika riu makagura guoya no ndamwirire. Ndamwirire atia? Ndamwirire ndagathie kura. Ndamwirire thiku cigana? Ndamwirire angikehera maguru-ini makwa agaciaraga cionje. Riu ndiraiguire kana gake gatingirũgamia na agaturia maru atecokeria Ngai ngatho na moko na iguru. Nwega Ngai to ni unjiguaga. Hari umwe wahoire akihoyaga kari ndari na kodi mwanake kakigakua mundu mona murata utari riu ni ihera inene muno. Ngai ati kakigakua Simon Ngai ndangikuhe ngari utuike no kuagire mutumia waku na ciana ciaku. Ni ma kirathimo giaku ni kiagirwo ni kurirwo ni andu aingi. We uhana githima unyuagwo ni andu aingi. Umothe maĩ maria nyuaga maĩ mani ondio kuria moimite. Giki no ko ni githima giga tundu. Ni ma
no ko ni githima ikundu kuraya muno no mai makio ni turamanyua umuthi very true na nikio Simeon erirwo ni mwathani ndagwito tweke githima ya kunyuagwo ni ageni heaga ng'ondu gĩa kũrĩa tondu itonga nĩ ciarega ini rĩrĩa Ngai taru nona haha ũikarĩte ũkĩrĩ gĩthima we nĩgetha tũnyuage nĩgetha andũ aingĩ nginya me Amerika mona kĩrĩa ũrarehe mĩtambo-inĩ makagĩa na hinya mũndũ ũtararĩ na hinya aigua wĩira wa mũndũ ũrateirwo aigua wĩira wa mũndũ warutĩirwo kahiũragwo aigua mũndũ wa maũndũ maingĩ moru marĩa ũtũrehagĩra akagĩa na hinya akamenya ona niĩ nĩngũtoria waĩ tondũ we wĩ gĩthima ũguo rĩu we werĩtwo ngari yakwa rĩu niĩ ndetwo ngari yakwa okorwo ti mũtumia kana no mũtumia tũtona mwana ndiakĩrĩ ũguo rĩu we nĩ wahingĩrwo ngĩhingĩrwo ndikanakue mũthenya ũmwe gakari gakwa gakĩona wĩra kona wĩra ngetha ndereba gakari kau ona ndiarĩire ona 10 gathire gakĩgaragara gothe gagĩthira tondũ ũrĩa wanumĩte nĩ ũrarumĩkire nĩ arumaga andũ makarumĩka oh yes what ndirakwĩra nĩ Ngai ũtũtũragia nĩguo nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha andũ nĩ arume mũno nĩguo andũ nĩ anyarire mũno na nĩngwenda kwĩra atungatĩri haha mũndũ oima gwaku no gũkorwo nĩ gĩkĩro kĩngĩ Ngai aramũtwara na gĩkĩro kĩrĩa aramũtwara ndũkinyĩte mũciari ndaciaraga mwana atũre arĩ thĩ wake nĩguo ndaciarirwo nĩ mũciari mũrĩmi kwaria rĩu wena maũndũ marĩa wena mababa wanyu atakĩrĩ na baba witũ ndarĩ bicobu nĩguo baba na niĩ ndaũhĩga atarĩ athiĩ kanitha aya baba wona ndathomete ona rĩtwa rĩake ndaumire andĩkĩte nginya gũkua gwake no ndathomete ona ki nĩguo no gũciara-rĩ mũthĩni ũcio wa mũthuri-rĩ aciarire bishop nigetha nake bishop we akamũtuĩkĩra kĩrathimo ikũrũ baba nĩugaga atĩ mũtigakĩra harĩa ndakinyire tũtingĩathomire gũtirĩ kĩndũ tũngĩaiguire kĩrathimo ndakwĩra kũrũ baba nĩatwĩria mũtigathama gũkũ mũgũtũra haha ingĩtũraga gwitũ ng'arwa atĩ tondũ ndinatwarithia ngari gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgatwarithia ngari na nĩ baba nginya mũithikiri akua tarĩ mũriũ atwaraga ngari ndamenya rĩu we tondũ nĩ arathimire mũriũ akĩnjĩra mũriũ thiĩ ũgathereme the minute mũndũ akinyia mũico gũkorwo erungu rwa maguta makwa reke nĩoke ndĩmũrathime athiĩ agathereme ndĩmwĩre mũriũ thiĩ ũgathereme mwarĩ thiĩ ũgathereme nake ndagathiĩ na matharaũ aca ndagathiĩ akĩnjambagia ndagathiĩ nake akĩanĩkaga njaga yakwa mũriũ wanu aranĩkire njaga ya ithe ithe aramũruma ndakanĩke njaga ya ithe no nĩ athiĩ harĩ ithe amwĩra niĩ nĩ ndaigua rĩu harĩa tũkinyanĩtie nawe rĩu nĩ ngũgoca Ngai mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho ona mũkwĩre kabaca ndoka gũcokia ngatho rĩu nĩ ndaigua ta ngumagara Jakubu arathimwo-rĩ erirwo nĩ nyina umagara tiga gũikara gũkũ nĩ ũkũragwo nĩ mũrũ wa nyũkwa umagara thiĩ ũgathereme thiĩ na kũu kwa Labani ũthiĩ ũgathereme ũmũthĩ reke twĩtĩkĩre andũ magathereme nĩgetha Ngai amakinye harĩa endaga kũmakinya no gũkorwo nĩ akauma na njĩra auge mũthingi ũrĩa ndĩ naguo nĩwe no gũkorwo ndingĩkinyĩte nginyĩte tiga nĩwe mũndũ ũcio no agũkire nginya na service ya ngari agĩũka gũcokia ngatho tondũ mũthingi wĩ bata gũkĩra ona nyũmba na igũrũ ũraihu wa nyũmba na igũrũ nĩ mũthingi the minute mũtungatĩri warĩra mũcirika mũthingi mwega ona angĩgathiĩ nĩ agakũririkana reke athiĩ agathereme we wĩra waku ũrarĩ kũrera nawe ugage ũyũ nĩ mũthingi ũrĩa ndenjire nĩ ndawenjeire na thĩ ũgĩthiĩ wega nĩkĩo mũrona akinyĩte hau ona angĩkagĩa na igongona inene nĩ agagwĩta nĩ akauga ũyũ nĩ mũthingi na igongona rĩtingĩagĩra ũtarĩ ho why because of the foundation but many of us have destroyed the foundations nĩ tũthũkĩtie mĩthingi why nĩ tondũ wa kwaga kũruta wĩra na roho wa Ngai kwaga kũruta wĩra na mwĩto wa Ngai tũkaruta wĩra na mwĩto wa ngai cia Baramu iria irumanaga ngwiciria riu ona eroreri na aya matufuataga ri he kaundu maranyita o ta uria kwiragwo ni kuri matunda ma roho mutheru matunda ma mundu kana ma atungatĩri acio mahuthagira maroho ma Baramu na Jezebel characteristic imwe yao ni kurumana etiguo urona Jezebel arera muthuri atia na nikio ngukwiraga Ahabu ri akua ni undu wa Jezebel ari na roho wa Ngai na nikio onera na Bothu na atwenda kwaria ni tondu watungatĩri ate tondu gicunjĩ gĩakwa tikĩiganu ndiroka mũkĩre mwega ũrĩa ngĩenda ugakora
nĩ maratohinyĩrĩria na nĩkĩo ũrakora haha Ahabu nĩ arenda kamũgũnda ka Jezebel ka mũndũ gwĩtwo Nabothu na no wa mũtindĩka mũka na kamũgũnda karĩa nĩ karuma mĩthabibũ mĩega mũno kamũgũnda karĩa wega nĩ tũkagucie nĩgetha goke no nake Nabothu akiuga aca niĩ ndingĩheana igai rĩa baba ona ndingĩrĩkũrania mbeca gwĩka ũguo nĩ kwĩhĩtia mũno Nabothu athire agĩkoma ũndũ ũcio kĩmũthĩnia mũno kasaitani gaka gagĩũka gaka gagĩtwo Jezebel nĩguo gagĩũka akĩmwĩra nĩkĩ mũthe twarithia na Nabothu na nĩ arega kũnengera mũgũnda wake ndĩmũne mũgũnda wa mboga nĩguo kũrĩ ũrakĩmakio nĩkĩ tondũ roho ũyũ nĩ ũkoragwo rĩ very influential na nĩkĩo ũkora nginya kanitha-inĩ na kaingĩ tutumia twĩho we tukaga tũngĩanjia kiutari naĩ kambirie gũkugua na Simon ti mwega mũtungatĩri arũmagĩrĩra ũguo tondũ roho ũcio nĩ very influential ona nĩgagũkaga kwĩra mũtumia waku Ndero ena ngoma mũgwanja iria ciarĩ na Mariamu Magdalena mwathani arauga Dania mama ona maroho saba reke ngwĩre Simon ndũkĩinũka gwaku wona maroho macio na magũkũraga ũtukũ na no korwo nĩwe karenda mũthuriwe kaĩ ũreci ũkũinũka tu Ngai araugire tutungate nawe Ngai araugire ũtue mũtumia ũreci atumia atungatĩri marĩrĩtio atĩa kaĩ matakaithĩtio mũno nĩ roho wa Jezebel atiki makaithĩtio magakaya mũthuri na ararĩ mwega mũno mũtungatĩri mwega agatiga kũinũka gwaku againũka kwa mũnabii ũrokire kanitha ranjia kũratha nĩ ka diviner na nĩ diviner na ndaramenya wokaga nĩgetha ũguo nĩguo roho wa Jezebeli ũrutaga wĩra makanitha-inĩ maroka na rĩtwa rĩa ũnabii maroka nginya makĩgwetaga Ngai na njĩra ĩngĩ na rĩu mũtungatĩri tondũ wenda kĩoĩ maũndũ maya rĩ nĩguo rĩu agakĩona rĩu Ngai nĩambĩrĩria kwaria kanitha ũyũ ũgakora mũtungatĩri nĩ ateraini ya Ngai ũgakora mũciĩ wake nĩ wathira ũgakoraga mũtumia na ciana othe no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nake aroiga nĩ egũka kũrĩhia maroho macio Ngai aroiga no nginya andũ acio atigĩre nĩ mathira na Ngai nĩ aroka gũthambia makanitha okorwo ndũramenya Ngai nĩ aroka gũthambia makanitha tondũ igongona ciake nĩ nyararĩtwo mũno tondũ igongona ciambĩrĩirie na roho nĩgetha andũ a Ngai mateithĩke nĩ ciaingĩririo mothamaki maya tũraria ũhoro wamo Ngai nĩ arakarĩte mũno no ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa o rĩu wĩ kũu wĩ namba cio kũu namba ci tathiĩ 31 ĩno ĩroiga atĩa mũhari wa mũgwanja kuga atĩrĩrĩ magĩkĩhũrana na Midiani o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa Isiraeli makĩhũrana na Midiani o ta ũrĩa Jehova tondũ nĩ mamenyekire andũ aya nĩo matũmire tũrĩa thĩna ũyũ wothe tũrĩte andũ aya nĩo matũnyarirĩte nginya tũkoranwo na wega wa Ngai no more shall we keep quiet tũtigũkira rĩngĩ no nginya tũtigũkira magĩtũnyaririre mũno makĩhoire andũ ũru mũno makĩhoithirie andũ mahianano mũno rĩu kwanza hau nĩ ndaigua tha mũno nĩguo andũ magwĩka atĩ people should rise up ũguo nĩguo andũ mareka rĩ mũndũ agathi kũgĩra maroho ma Jezebeli nĩgetha kĩa tũtũria kanitha-inĩ gĩtwendagĩria guoya ta njĩra ndona nginya roho nĩ watengeria Elija mũndũ wa Ngai nginya Elija agũra guoya nĩguo nginya andũ na ndĩ ndatengerio mũno athia kũngũkoma kamwethia-inĩ era Ngai njũraga kuga Ngai njũraga nĩ kũgũra guoya tondũ atĩ nĩ ũtengeretio nĩ Jezebeli maroho maya nĩ matengeretie andũ aingĩ na nĩ marumĩte andũ aingĩ mũno na nĩ manyarirĩte ĩnũĩ Jezebeli andĩkire marũa ma maheni na nĩ ũndũ na view wa maheni wĩingĩrĩtio makanitha-inĩ nĩguo akĩandĩka marũa ũguo akiuga Nabothu nĩ arumĩte Ngai na akaruma mũthamaki ũmũthĩ nĩ kanitha cigana tũnabii tũu twĩkuo ahũrirwo na mahiga ũmũthĩ andũ marathiũrũka magĩethaga diviners acio nĩgetha makwĩra nĩguo no amenya augire atĩ Nabothu nĩ arumĩte Ngai na akaruma mũthamaki nĩyo yarĩ treason and blasphemy kũruma Ngai that is blasphemy kũruma mũthamaki that is treason ona bũrũri ũyũ witũ watho nĩ ugĩte mũndũ ũcio no nginya athiĩ atuĩrwo kũragwo ũngĩruma ũrume mũthamaki ai katarĩ rĩu kwagĩrĩte kwarĩ kũru mũno watho woigĩte mũndũ ũcio ahũrwo na mahiga oragwo rĩrĩa marũa macio mathomirwo nĩ igoti gwatuĩkire Nabothu watirĩ ũndũ ũngĩ kwanza marũa mauma kũ State House no oragirwo nĩguo atwarirwo nja itũũra akururĩtio akĩhũrwo na mahiga nake Ngai akĩrakara
akiuga uguo niguo weka ndungata yakwa itari mahitia yikite wa miruma na irumi ati tondu wina maguta ma kurumana wamenyarira tondu wina maguta ma kunyarirana wathukia kihiko giake tondu ndanahikia mundu uria urendaga tondu ndanahikia muiritu uria we urendaga ahiki tondu ndanahikia mwanake uria wamuthukiria kihiko giake we niwe waingira thiini wa muci wa mundu wa uthukia wathira na nie ndi Jehova ningwarahura jeshi yako na nikiorona Ngai ni arahuraga jeshi yake na ni ndetikia uguo bishop tondu wa riri ungiruthiriria thaa ici ahunjia iki mareka atiriri ona ni akuhurira tarugo wewe oka guku ri na ithi andu matigwe kuhurira thimu ni kuri maraheana unabii wa maheni o uguo Jezebel andikire marwa ma maheni Ngai anjira atiriri ni ugukua ndona tuburi mugwanja ndona twari teraini ni urabatara urute igongona oho da connect atiriri uyu ni undu da ndeoneire na maitho tuthiete kesha handu tuthi kesha handu ri ngona munafingira agiuka thiomete muno rakashata ya depotos kiri na kontiari na korora munafini mundu ndiramenya tutitaga nake Simba ngirigwo Ngai no uyu Ngai ko yo thiomaga kibara mari otairire riu kiria mubango uria wari ho ni riri we muhunjia uyu ri ni arenda gutigana na mutumia wake no ndaramenya uria gwika riu no gukire munabii arogame kigongone auge we ume hau we na Ngai uga arihe bara mu yes wathi na mbere guikara na mutumia uyu niwe gukuraga kihiko kiu giathirire hau na muhunjia agikihikia muiritu uria enda my goodness can you see tondu ni wara wingiritio kanitha-ini ni maroho imported because andu marari ti maroho ti roho ria Ngai ekuririe we mwene riu maroho ni mara importwo na makarehwo nyumba-ini ya Ngai ukero ya Jehova roiga wona wahikira ucio mwanake gitigathama gwaku we ni ugukenda uhikie mutumia muciarage igikuaga ndungitikira ugakoraga maundu ni mathu ati maroho imported maroho maria me makanitha-ini ihinda riri na ti makanitha mothe makanitha maria auchunjia mendeire gutuika compromised na magitikira kuinamira maroho maya mainamagirwo ni Saulu matekumenya ni maroho ma divina matekumenya ni maroho moguruki ni guthondekwo they have been manufactured from elsewhere makaimportwo makarehwo kanitha-ini na ni ndaga ugi na nio tugire kurathimwo ni aria mena roho wa gukurana riria wina roho wa gukurana ona roho ukio kukuire mbeca ndungiciitikira oh yes no riria twatuika tugati twakuo ni mbeca ndona tuburi mugwanja na ndero nigetha kaburi gathikike o kaburi 10,000 kai gai ataigwa mutheni no igwire gitonga aikorwo kaburi ni 10,000 tuburi mugwanja ni mbeca cigana icio kire 70 iyo ti biashara iyo ni biashara ngiona ndiuragia atiriri bishop muoyo wa mundu 10,000 gwapi ohake Ngai na 10,000 katuri guruki mutheri urathie na mbere andu kai matakenirio muno na Jesu araugire ndirokire ni tondu wa tukenge na thini ndirokire ni tondu wa tumia ndigwa ciana cia ngoriai acio ni ona muno maratumire Jesu oke na nikio Petro Jesu okire ni undu wa thini agiuka ni undu wa ciana cia ngoriai agiuka ni tondu wa tumia a ndigwa agiuka ni tondu wa itumumu acio ni muno matumire oke Jesu no kini ndu aitonga itonga kathari ya farisai aya aya meguthaga githuri ni ndaotha 10,000 na meda maruta ikionagwo uguo no nginya macirekeria riera-ini ikionagwo thiko ici riu ni no nginya ugithi haria mbere na gathimu thome uyu ni atuhe 100 riu ucio na mutiramenya mu farisai akaheo giti haria mbere na ucio no nginya arehwo mbere tondu ena indo na nicio mbeca ti njuru indi gukwira ati mbeca ni njega no reke kiria giothe atirire mwathani ugire atiriri kiria giothe ugatugiria kumukira niguo kiria giothe ukamutugiria gigukwalifyaga gutiga gutuika wake ugatuika ngombo yake oh yes mwathani erire nginya aciari ona uria wendete muriu kungira ucio ti wakwa uria wendete mwari kungira ucio ti wakwa mwana uria wendete ithe kana nyina kungira ucio ti wakwa mundu uria wendete mbeca kungira ucio ti wakwa mutungati utungiritie mbeca kungira ti wakwa ucio ndakire wa Ngai riu no nginya
no nginya ona ithuĩ tungatĩri tũmenye ngai iria tũratungatĩra nĩ irĩkũ nĩguo na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kũgũra guoya ta Elija nĩguo tondũ agũrire guoya akĩenda gũkua no ngai akĩmwĩra tiga ũrimũ. Another point Bishop tũtanauma hau rĩ mũcirika ũtũgĩrĩtie mũtungatĩri gũkĩra ngai ti wa ngai. Okay. Ona geti wa ngai. Nĩ thikũ ici nginya maratũrĩrio maru na makarĩrwo mati ũguo. Maturĩrie dadi. Maru. Ni. Niki, why? Jesu okire muthamaki kana okire ndungata? Jesu okite ndungata. Ndungata no ari muthamaki. Okay. Aya muthamaki. Okire akinyihia orota kagondu. Na ndonire kuiganana na ngai tari undu wa gutũgĩrio. Akinyihia okwinyihia kuria kwa mutharaba niguo tugikore wothe twendaga nake agicoka kuma hau riria aiguire thina uyu tokuneneha muno akira ithe ndaguthaitha njehereria gikombe giki ithe akiwa no nginya nyuire nigetha ki enyihie aturute kwenyihia ati ona turi no tungata wa mwathani Jesu wa kuhonania na kuringa ciama tariu andu ni mokaga gwitu kanitha-ini niguo Wednesdays ni ngoragwo na mahoya makuhoera andu na hoyagira andu from all walks of life niguo na maumaga miena yothe every Wednesday kanitha-ini na ngimakahona daimono ciumaga ngionaga ciama ikaringika maundu maingi muno no undu ucio nduiganite nie nditugirie niguo na mende akohonairie mwana tamenya uria gwika gwako ndithate ni ukwenda njokie roho cio ukwenda kiundu kiu njoke nakio ndigicokie ki maita meri yes aya na ni ucio ni undu mwega muno ngendia guoya naguo oh yes ona ingi gucokeria kansa yo raimire eni wacha kucheza na mimi kansa no ni basic na guthondeka uthie wedie mugondo cio urehe mbeca icio niguo ngai aranjira na warega ciguthira ciothe riu tiga ucio rai na kansa rahonire acio ona acio angi othe goikia roho cio ku tukenderia acirika guoya riu muthe andu matiratungatira ngai na uria kiugo kia Jesu kiugite ati okorwo ni Jesu akamukura kuna na nĩ Bishop uraria matheri akiri guo uraria matheri theri oh yes nĩ ucio guo kwendaniria guoya riu reke tutige gutũgĩrio gukira ngai ni ndire ndungata in fact I am a servant. Okay. Na nikio Jesu akuega mayo uguo agathambia arutwo maguru ini agathia akimathambagia nake oha tauro njohero aguthambia maguru na wi murutwo and he is the master aguthambia maguru akaruta tauro agakura wega muno Petro arorona weti wagiru njagiru ni gugutugiria muno niguo na nguthambie riu ni njagiru ni guguthambia akimwira aca nduguthambia ni Jesu akimwira Petro arega nguthambie tutire ngwataniro you are denying me the right ya kwenyihia ngukimuruta ki mukarutanaga atia angikorwo ndikumuruta kwenyihia na kwenyihia nie koguo no nginya ithuĩ atungatĩri twambe twenyihie nginya twana twa Sunday school tuthambie nginya cirika maguru tumarute kwenyihia niguo kiugo kia ngai kiugaga ati thiini wa thamaki wa ngai gutire munene gukira Johana no rio kenyihia ucio ni munene exactly niguo wendo twike munene tongoragio nima exactly niguo uguo niguo kiugo kia ngai kiroiga wendo twike munene wenyihie wathike utungatire andu othe kiheo ni muoyo iyoro ni keno kirĩrĩria muno Jehova ngai erire Adamu irio ciake na vino ciothe na thithino wendo twike munene wenyihie wathike yes niguo ngai ni atũgagiria aria menyihagia no aria meyambararagia akamanyihia na nikio igwa ndakwira atiriri watuthomera maandiko macio ugututhomagira mararĩkĩria atiriri o nginya bara mucio ri ngai agituma oragwo na ruhio rwa njora Jezebeli gwathirie ati uhoro wake tuthomere athamaki wa keri turikie na ningwenda kumenya andu aya uguo ri andu aya mena maroho ma bara muri na ma Jezebeli ri uga bara mugwathire atia maandiko macio ukurutite thiini wa numbers ni Dari na thiini wa Dari 31 na ni wega andu mangeigua mamenye mathomere menye uria kwarĩkĩrĩire umenye uria kwarĩkĩrĩire no nyende kumenya muno oh yes hindi ria andu aya mamenyire makiuga never again tutingetekera ringi andu aya matuingĩririe na wara kugerera Baramu tukihenio tukirakaria ngai witu tukiruta magongona kwi ngai ng'eni na ithuĩ twabatarĩte uria tuonetio ni aciari itu ni ndĩra
ndakwira Simon ni mami witu aneaga bebe ikombe tondu matiari kindu kingi ni ngarutire Ngai wa iguru ima angi maneago marenge angi matumbe ni maturutite kurutira Ngai wa iguru igongona na kiria wina kio you see no muthi turarutira magongona Ngai nyeni tutoe ihumo cio Ngai ni akirakarite muno twakirikia kumenya mari na twarikia kumenya wira wa Saitani ri wega ni turugame na mothamaki macio nginya tumatorie tuthomera muhari wake wa kumanyanya hau kumanyanya ekuga atiriri 31:8 na makiuraganiria athamaki a Amidiani hamwe na andu aria angi moragirwo na ni Evi na Rekemu na Zuru na Huru na Reba athamaki aria atano a Midiani onake Balamu koguo Ngai ni amoe na maritwa aria mararuta wira ucio Ngai amoe othe na maritwa nikio acio mandikirwo na maritwa Ngai no ekumaneana niguo onake Balamu wa Beori makimuraga na ruhiu rwa njora exactly haya ni arikia horo wake no arika ndagutura henagia andu ndagutura mithagia ciembu athi kuhenia andu ati ni aruta kiburunguru agiti Ngai ndangitikira Ngai nirikinyite ihinda aririkane andu ake Ngai ni aririkanite andu ake na Ngai no guka kumarwirira andu ari othe muthirivete Ngai arauga ni okite nigetha muhuranire kuma kwi maroho maya mamuikirie mathina-ini maya 2 Kings chapter 9 kiroiga atia athamaki wa keri athamaki wa keri mwari wa murango wa kenda mwari wa inyanya ikauga atiriri nini tu ni undu ri nyumba yothe ya Ahabu ningumenina biu na ninguraga jehererie Ahabu mwana o wothe wa kahii Ngai akonina nginya family ciao Ngai ndegutigia ona omwe nginya ciana ciao noigwa marutite wira murito magacoka makamura andu mena maroho macio makamanyuithia maroho macio na nikio urona Jezebeli ena anabii ake 450 Elija angethanira nao ihinda riao ria kuninwo ria kinya igongona ria Elija rietikirika aya amanina othe amatwarie gituamba-ini riu Ngai arakiuga atiriri nyumba ya Ahabu nditiganite nayo kotangireka ndihacokerio ringi ndihathome ni undu ri nyumba yothe ya Ahabu ningumenina biu na ninguraga jeherie Ahabu mwana o wothe wa kahi uria ngombo ona uria utari ngombo ku Isiraeli ote Mungu anawaondoa roho cio ndugutigara tondu matigwo ri ni mahini heretete roho wa ithe nginya ni marite mbeca cia ithe ni maingirite kirikaniro-ini giki tondu ithe athi aruta mawira macio mothe moru moka makare indo iriku koguo othe orite indo icio auga nginya uria ngombo uguo ni kuonania nginya aria taciarite no ni ciana ciake cia kiroho Ngai no gucinina hau ni haramakia Ngai akinina andu no gucinina onacio uguo andu aya magukua prematurely kiura ruga kiura ruga ni kucia wana kwanza ikuo njuru muno thoma uigue tikito Jehova ndakirite tondu atiga mukari ugwitwo Jezebeli ri ndagwiciara ingi nayo nyumba ya Ahabu ndimitue o ta nyumba ya Jeroboamu wa Nefati ona ta nyumba ya Basha wa Ahija nacio ngui uyo akario ni ngui nacio ngui ikarira Jezebeli o kuu gicigo-ini ngui mutumia wa muthamaki ya githaka kia Jezreeli exactly niguo nacio ngui unjirie ni ukwenda kumenya kirekero kia andu aya ati na hatikoneka mundu ona umwe wa kumuthika hakuna uguo ngui goka si mutamburange rukiu ni gikukihana atia menyete mutumia wa muthamaki ni agwire kuma iguru tondu agwire kuma ngoroba rire ngui andu matanoka ngui nicio Ngai agakorwo tondu na ngui no thigari cia Ngai Ngai athigari nyingi muno ritwa ria Jehova ari thigari ciario rekereria wangi
cia kumutungatagira niguo ona ngui no itungatire Jehova atiriri ona ngigi no itungatire Jehova Jehova thigari nyingi muno nginya igunyo ni ciathikagira Jehova. Herode ndarirwo ni igunyo. Ni Ngai atumire jesi yake ya igunyo igitambura Herode akiaria mbere ya andu monire gathuti kagwa makiro ndagika igiri mwiri uretwo wothe ni igunyo. Yes icio ni thigari cia Jehova tondu ritwa riake rituraria uhoro wario ni thigari ciario cia kuritungatagira niguo Jezebeli thigari iria Ngai atumire mbere andu mamenyete mutumia wa president mutumia wa muthamaki akayo ni ngui nicio ciokire mbere ikiona nyama citionie mutumia wa muthamaki ngui cionire nyama gutuikaga cia muriire ikimuria undu atangithiko na hatiro ndunga icio ciake cingiagirireirie ndakagwe na ndakari Ngai cia tuhu kai ureciria ona cio ciamenya muthamaki wa thamaki ni anjia kwaria kiri kura ciuraga uguo na aya maragira mahinya macio na Ngai icio itingimagiriria citingimateithia no Ngai cia tuhu Ezekia arera Jehova atiriri hindi no akorwo ni muthamaki Senakeribu augire Jehova Senakeribu ni ahurite Ngai nyingi muno no ici no Ngai cia guthondekwo ni andu these are creation of men no we Jehova ri gutire mundu ono moge kunina Ngai agikena muno ni tondu ni atugirio ni muthamaki na maguthiurukirio nigetha manino na mathirikio muno na gwatumwo kamundu kangeta gwara bicake nigetha goke kamwire ni kuhenio murahenio ni Bishop Hosea Wato Ngai cito gutire ndu mungecieka niguo tini mukwenda kumenya uria muthamaki witu anangite Ngai cia mabururi mutuike no muratire mukirwa na ndio ni mathiurukirio muno ha murahenio ni Hezekia mweciria kuri ndu mungitoria eterai ni mukuona let me tell you ndwetigire Ngai wa matuine Ngai okire utuko erire Hezekia Rabbi Shake tiwe aranyururagia ni ndi Jehova aranyururagia niguo Ngai okire utuko ucio muthamaki thigari ciake 185 acimirire utuko ciothe agiukira rucine na tondu ugire muthamaki ngamuragira kwao agaikaria mbarathi yake aconokete acoke o uria okire akinya kwao ndimurage tugire kiugo giothe Jehova aritie ciugo cia Ngai ni theru muno Ngai okire utuko muraika amarangire othe gucia mamida ngagwo mumero tondu matiakayaga othe akimoraga muthamaki agiukira utuko akorire nginya aria mamurangire nicio ibatheri agikarira mbarathi yake acokete na kwao akinyo nyumba agithie kuria Ngai ciake kurathire ateri Ngai roho wa Ngai watonyie thiini wa iheci yake ciokire na ruhiu Ngai akinya gukunina ona ungikorwo witugiritie ta muthamaki Nebukadnezaru Ngai no ari kunina nikio gwatuika urathini woka na Elija oyo gutengeregio ni Jezebeli ni akuratha Jezebeli akario ni ngui cia itura koguo Ngai ahithire andu mutumia wa muthamaki ni agwa Ngai akihitha security mutumia wa muthamaki ni agwa Ngai akimenyithia ngui na ihenya na mituki cigioka ngui cierirwo nyama ni ndamuhe niki mwetereire neno ni njegere againdo horo ino ri maindu no maki mauthu ndwari againdo horo cia state house ai utu akuria ngara cia nare iria uthi mai mahiu ari aindo horo riu ngui cia mugwirire na ni magui na ngui cia tumiru magui meho macongi muno makimutharikira gutuika kurumatarire no miromo ni maregire kuria rangi ucio tondu ni ware ngakio ngiye kuria rangi ucio ari miromo na makirega kuria ndwara matiarire rangi ucio kihakithe rangi uhana atia ucio ni gwihakaga matigiarire koguo matigirie ngui cia tigirie miromo na ndwara no guku kungi gutire kindu kingiathikirwo nikio mandiko moiga ndagathikwo ni mundu tondu Ngai ni arikitie kurakario niwe Ngai arikiririe urathi kiugo giake gitingicoka gitahingite oro na riu umuthi tondu Ngai ni arekereirie urathi na akauga ni aroka guthambia kigongona giake na ni aguka kukiruirira ndiranda gukwira atiriri gutire mundu wina roho wa Jezebeli gutire mundu wina roho wa Baramu gutigara Ngai ni aroka gutetera andu ake na riu ni mathomaga mandiko maya tutiake mathomera na riu ri uguo tutige ihenya yes tweterere tuone uria Ngai ni ona ndaigua ngoro yakwa yiganira amen ni kama uguo na ngeciria muno ngoria atiriri fiu Ngai ni aroragira maundu maya mothe na akona na akarekereria andu ayo uguo matikurekereria ro uguo
ona mwanyita na mokode turatari muherithie na iherithia riria oru no nginya ona tungimahoera no nginya Ngai amaherithie na iherithia riria oru ni andu aria manyaririte ida ni kinyu andu a Ngai maume okombo-ini riu. Amen. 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 Wa Bishop. Yes. Ni ndarathimika muno. Amen. Na ni ndahinguka maitho. No naye ni njuni mahinguka maitho riu. Muno. Na riu he maundu. Riu ona mundu ugaga atiriri. Riu ni Saimoi. Riu ri ni ndreciragia guthie kanitha fulani. Na riu ndiramenya mundu angimenya na ki. Na ithe ndu akiheo ni he characteristics ndanyita. Characteristic ya kuruma. Iyo ti ya Ngai. Ya mwitugirio ti ya Ngai. Andu hena mwitugirio tigana. Utharia. Umaraya. Tondu uma ho. Ni gwetirwo. Okire na Jezebeli. Niguo. Na ni njui ndaguo go ni muramenya. Ni ona we ringi ni urora go ukamenya kuria kindu gihurite ku no utharia. Riu maundu macio mothe thikiriria video no yothe uthio chambuite maundu macio mothe umenye haria thiaga gucirika ri hena Ngai kana hagiritwo mahinya maya turerwo wona hatire tehera hau tondu no igwo kaninanirio wanjira nginya ngombo mwana wiko niguo wake wa guciara na ngombo ona ngombo iko menyera nduka inyo mwatura makanitha mwe ngombo cia tungati Ngai aroiga ona inywe makenino niguo acio na ndauga ti othe Ngai arerire Elija ndina kwa 7,000 nditigeirie niguo yes ti othe no aria mekaga uguo nginya ngombo ciao Ngai no agacinina niru tukwaragiria aria mekaga uguo oi nini ndaigua kai mwe na haroi Bishop thengio muno amen ni undu wa gwitikira riu nona uri urakuite uritu na kigo gia bata maundu macio nini ni ndrenda muno tugakorwo tukimaria guku niguo tondu andu ni macaite piu ni njuaga uguo kaingi andu ni macaite andu ni magereirio njira njuru makarigwo ni naku andu ni mamenete kanitha na icio ngithio rugame handu uge we Bishop ni ukuhurwo na mahiga na no akiona generation ino ikuo ndirenda kuigwa maundu ta macio ni undu wa ki ni undu wa maundu maria andu magereirio no riu woka kundu ta guku wahunjia kihunjio ta kiu kihunjio giki kierorwo ni andu 10,000 ni twateithia andu 10,000 acio no magathie macite nigetha andu mamenye ma na mahote gwithomera kirikaniro giki ni ndakena muno Bishop amen ni undu wa ihinda riu wakorwo wina rio na wetikira guka guku na ni guku invite guku ringi na ringi na ni ngwenda ukiuma ri to ni njui ni kuri mundu ungenda kwaraniria nawe haha ni kuri mundu ungenda kumenya haria utungataga nigetha agiuke agae ugi ucio nigwe maundu macio ni ngwenda umahe namba yaku ya thimu ukorwo ni ugwitikira umere kuria kanitha uri no mahoere okay coke turikie amen mwiroreri wakwa Ngai thaitu arokurathima ni wega twarie matondu mandikuaga madethiraga na maneo egututuria ona ngiumbe kofiti igana rimwe na thi ma igiumagira ta bomu ni hinda ikinyo nigetha mwathani aririe andu ake na nigetha nao aria matwitwo githima matuhe mai matheru mai matari matukanie hamari twanjeta Bishop Hosea Wahato kuma kanitha wa Siloam Global Church ngorago kuria gugwitwo mihango haria Utawala. Namba yakwa ya thimu ni 0711 230 752 0711 230 752 ugenda guka kanitha-ini ugerete njira ya Nairobi town uthie haria Ambassador wa KBS number 33 umire ikuige stage ya Shooters waigwa stage ya Shooters hetukari hau tuigagira hau mihango ni kilomita 1 kuma hau nigago ukerega kuiga stage ya Siloam ukoigwo oro kibawi-ini gia kanitha kanitha witagwo Siloam ungikorwo urahuthira Thika Road kuma mwena o wothe ungimo kihuthira Thika Road wakinya haria Ruiru gitaraca-ini kia bypass uga oya tukari twaguthie Ruai wakinya hau gitaraca-ini kia Ruai tondu niho tuigaga andu he tukari twa mihango hau kerega kuiga stage ya Siloam mihango ukoigwo o kanitha-ini muthenya wa Wednesdays ni tukoragwo na deliverance service ni tondu andu aria othe matengeretio ni maroho macio turagweta ni maingi muno macio ma Balaam Jezebel kwina mangi nginya ma witchcraft ni matengeretie andu muno na andu Ngai ni manyariritwo muno na magathirifa muno
angĩ matũraga na mĩrimũ ũma kĩoto nĩ atĩ Jesũ oigire twatũra thĩinĩ wake nĩ tũgekaga maũndũ manene nginya kũrĩ marĩa ekire. Koguo maũndũ macio tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie nĩgetha tuohore andũ, na nĩkĩo Petro aranengerirwo macabi nĩ Mwathani, arerwo arĩa othe ũkahingũrithĩria nĩ makahingũrithĩrio. Andũ nĩ marabatara kũhingũrithĩrio mĩrango yao ĩrĩa yahingirwo ya ũtonga, mĩrango ya irathimo, mĩrango ya ũhonio, na nĩkĩo tũroigire rĩu arĩa arwaru rĩu mauge nĩ ahonu, arĩa athĩni mauge nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩu nĩ tũrũgamĩte. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kũmaririkana. Petro erirwo andũ arĩa othe ũkera nĩ marekeirwo mehia mao nĩ makarekerwo. Nĩ kũrĩ andũ twĩraga nĩ marekerwo mehia mao, ta mũndũ ũrĩa wagereirio maturubarĩ-inĩ mũrwaru mũno, gĩtanda kĩigwo he Mwathani, kiugo kĩa mbere amwĩrire nĩ warekerwo mehia maku, ĩgĩtuĩka ikinya rĩa mbere rĩa kũhonio gwake. Ngai nĩ etĩkĩrĩtie arĩa twoiga mehia mao nĩ marekeirwo makarekerwo. Ngai nĩ augĩte arĩa twera nĩ mohorwo makohorwo. Koguo ndakũhoya ũngĩrũmĩrĩra namba icio na ũngĩrũmĩrĩra direction iyo ndakũhe, muthenya wa Wednesday nĩguo tũkoragwo na deliverance service kuma rũcinĩ, ngoragwo ngĩonana na andũ ĩmwe kwa ĩmwe. Muthenya wa Sunday tũkoragwo na service igĩrĩ. Service ya mbere nĩ ya Gĩthũngũ na Gĩthweri, yambagĩrĩria thaa 2 ĩkarĩka thaa 3:30. Kuma hau tũkambĩrĩria the main service, ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ, kuma thaa 4 nginya thaa 7. Karibu sana Siloam, nĩ ngwendete mũno. Ngai arokũrathima. Amen. Ndawa mahoere tukirikia. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku. Amen. Tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amen. Twerwo rĩrĩa Isiraeli Mwathani makinyire handũ na makĩũra njĩra na makĩinamĩrĩra ngai cia Baali, nawe ũkĩrakara, makĩhũrwo nĩ Amidiani mĩaka mĩingĩ, nĩ wacokire ũkĩringwo nĩ tha. Ndahoya ũririkane andũ aku rĩu Mwathani, ringwo nĩ tha kũrĩa guothe andũ aku mangĩkorwo nĩ maikĩtio mathĩna-inĩ na maruo maya. Ngai ririkana andũ aku kuma rĩu. Nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũriũkia mĩoyo mĩingĩ, nĩ gĩkũhe andũ aingĩ direction, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mahingũke maitho na mekũrane. Rĩu ningĩ nĩ twahoya maroho ma Baali na ma Jezebeli na maroho ma ndwago na aragũri marĩa mothe marutĩte wĩra na ma divine manyarirĩte andũ aingĩ makanina mĩciĩ, makanina makanitha. Mothe Ngai nĩ ndakũhoya maroho macio ũromagithia hinya, ũririkane andũ aku no marũgamie. Mwathani ndakũhoya ũririkane bũrũri witũ ihinda rĩrĩ, nĩ watũhe ũhoro wa Suleimani na njĩra nene na ũrĩa ekire. Kũngĩkinya Ngai ng'eni nĩ cingĩkorwo ciarĩtie bũrũri-inĩ ũyũ, Ngai ũkotũkirĩrie kuma rĩu. Rathima athuri atumia anake na airĩtu orona ciana arĩa me mabũrũri ma nanja, Ngai nĩ ndamarathimithia mbere yaku. Kuma rĩu mĩrango yao yothe rĩu nĩ hingũke, mambĩrĩrie kwamũkĩra kĩrĩa magĩrire kũu. Ngai ũmarũgamĩrie kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩrĩ marathimaga gĩkamatongia, tondũ icio nĩ indo iria magĩrire makainũka kwao. Ndoiga atĩrĩrĩ Mwathani, matikanainũke me mathandũkũ, no nĩ makainũka marĩ itonga, makĩte nyũmba na makagũra mĩgũnda yao, nĩ tondũ maũndũ maya mothe Ngai nĩ ũrathimanagĩra. Nĩ wega tũrathimĩre station ĩno itũ Ngai, rathima Simon K mwambararie no mũtware kũraya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩa Mwathani witũ twahoya ona twetĩkia. Amen, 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 amen. Wow, thank you so much. Na Bishop nginya ihoya rĩu kĩgwa nĩ ihoya rĩrahoya ũrĩbacĩrĩirwo wega. Amen. Nĩ kũrĩ mũndũ oya ũkarigwo ai Ngai ndendaga matũhũhũ. Ndendaga matũhũhũ. Thiĩ harĩ we ũkĩmenyaga ũrĩa ũrenda nĩguo. Amen, amen, amen. Thank you mũno Bishop. Na mũigua gĩtwo Bishop nĩ Bishop nĩ Bishop nĩ njũĩ nĩ arĩhĩire thogora wa ũtungata ũyũ, na nginya ũkĩaria Bishop nĩ njiguaga ciugo iria ũraria ti matũhũhũ nĩguo na ti gwetherera. Nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga. Ta rĩu kiugo kĩu waheana nĩ very deep, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo. Amen. Na kĩu nĩkĩo tũraga nĩguo, na tondũ rĩu wĩ haha niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũhingũka maitho mũno, na andũ nĩ makũhingũka maitho mũno. Ũtige kũrũmĩrĩra arutania maheni a kũmũhenia na morathi ma mathara, metagwo ma mathara, ma maheni, ma maheni, ma kũmahĩngĩcaga, ndakwĩra kũmerekeria njĩra ya mũro. Rekei tũcoke njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. Amen. Ngai ena ũtonga mũingĩ mũno, nĩguo ti kuga ma ĩkoragwo ĩkuĩte thĩna, to nginya tũthakĩrwo kakara, nĩguo ma nĩguo ĩrĩa ya Ngai na ma nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno. Amen. Mũthamaki ũgĩtwo Kurusu arerirwo nĩ Ngai, ona harĩa ũtanjũĩ, nĩguo ngũkũhingũrĩra mĩrango kinya ya kũrĩa ũtonga wa nduma-inĩ ũhithĩtwo.
What? na ningũkũrutĩra Niguo. Ngai ena ũtonga mũingĩ mũno wa gũtũhe. Amen. Ngai ena irathimo nyingĩ mũno wa gũtũhe. Njuga Ngai ndangĩgũtũma nginya bũrũri wa nanja ũthiĩ ũgathĩnĩka na ũgatuĩke ngombo. Kwĩna ũtonga ũhithĩtwo na nĩ waku. Ngai awĩigĩte kuma wĩ mwana mũnini. No nĩ tondũ ndwathingatithirio kĩrathimo ũgakoragwo ũtonga ũcio nĩ ũrathĩnĩka mũno nginya ũgatuĩka ngombo nĩgetha uone. Ũguo tiguo wendo wa Ngai. Ngai arauga nginya nĩngatua Ngai hingo cihingĩtwo na igera nĩ tondũ waku. Ngĩririkana kĩrĩkanĩro gitũ na Jakubu tondũ nĩ ndendete Jakubu. Ndahoya tondũ nĩ ndĩ kĩrĩkanĩro na Ngai. Arĩa othe makũigua mũgambo ũyũ Ngai aromahingũrĩra hingo iria ciana hingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ona ndikuongerera ũndũ ũngĩ rĩu. Nĩ ngoragwo Simon K nĩ ngoragwo mĩtambo-inĩ. Niguo. Na ũngĩenda kunyona wĩingĩre thĩinĩ wa Facebook nĩ ũgũkora ihunjio ciakwa ciothe kũu thĩinĩ wa page ya Bishop Hosea Wahato. Bishop Hosea Wahato. Ũngĩingĩra kũu nĩ ũkũngora na ihunjio ciothe ndanahunjia nĩ ũgũcikora kũu. Amen. Na Ngai arokũrathima. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Bishop. Na YouTube nĩtagwo Bishop Hosea Wahato. Bishop Hosea Wahato. Actually ona tũrĩkĩraga gũkũ na tũgekĩra kũu nĩguo andũ arĩa matakuonera gũkũ rĩ magathi makonera kũu. Na mũgĩthiĩ mũ subscribe YouTube channel ya Bishop Hosea Wahato na mũ like page yake ya Facebook. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega mũno. Nĩtũmwendete na mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega arata akwa. Ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director. Na tumuthi tuli akenu muno muno. Ni kwanza tani ndi mukenu director. Tondu ni ndona handu ha guikara. Uragia niri. Juragia niri. Ni ndona handu ingiaka. Na handu ingiseto. Karibu sana murata wakwa. Twi haha Courtesy of Tayari Lands and Housing. Na kambuni ino director ni ndimigathagiriria muno muno. Na kila gituma ndimigathiririe ni riri. Kuma riria twambirie kuruta wira na ithuĩ. That is 3 years. Niguo. Ati kuga ati hindio niguo kambuni yo yambe. Ndiri ndaigua. Complete oro yothe. Niguo. Okorwo ni uhoro wigi title. Ni mwikaga ni muheaga andu title ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndiri ndahurirwo ni ma followers maya makwa. Makanjira mwanga title ciaku title yakwa. Angakĩa gĩakwa kĩrekire atia. Na undu ucio niguo tumaga ngoro ndina confidence iguru muno niguo ya kurugama na kambuni ino na ngauga ni ya kwihokeka na ndimeraga atiriri angikorwo wi hau na ni urenda kugura broti urenda kugura broti either wi guku Kenya wi kunene hihi ndungihota guka matura-ini kuria broti icio irendio wi diaspora ndukaigue wina thina kambuni tiengi nino ya Tayari Lands and Housing na andu aria twendeirie broti andu a diaspora aria nginya matari moga kuona migunda iyo maguraga na title ikamakinyira ni ingi muno muno makiria na ni makenaga muno kwanza matumirwo title icio uguo kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka na kambuni ikaga kindu due diligence ikigura migunda yao na ngakenio muno ni undu wa undu ucio so mwe karibu muno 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 no muthe twina project njega muno project mwaki muno agikorwo we wi hau na ni uturaga wiririirie kugia na handu ha gwaka ikugia na handu ha gwaka handu ngiaka kanyumba kega tucietaga gated community handu controlled handu uriikaraga ukaigua ati nginya we ni wikarite ka environment ni kega ihinda tiringi ni riri na nikio tuoka haha twina director umuthi kamori ndamuona ku akihanga kuria migunda-ini ni rugiri marekera ka niki ni guthondeka okay niguo twina project haha njega muno na niguo director wambe ugeithanie nigetha riu tucoke tumaga tumere uhoro wigie mugunda uyu twinaguo muthenya wa umuthi niguo ni riu Simon niguo ngehoka Ngai ni agiguikaritio wega wega muno ona eroreria yaitu niguo riu no kukimageithia niguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo ni tondu gwiragwo gukiana gutuka Simon ni hinya wanga wa Ngai niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mahinda mau na gukorwo atuigite muoyo na ugima wa mwiri amen riu Simon tukoretwo na andu aya na ni tukenereire muno tondu matutwarithitie wega o ta uria ngwiraga ni tuthiete tukihangaga o muthenya ku make sure ati kindu kiria turamarehera ni kindu kiega ni kindu gikumateithia na ni kindu gikumaguna na makiria tugakata across niguo mundu wothe ukwenda kindu fulani ati ni egukiona thiini wa Tayari Simon very true koguo ni ngenete ni muthenya wa muthi na ngakenera Ngai muno
Asante sana. Thank you muno director. Muthenya wa umuthiri ni ndakena muno by the way. Ni nduraga ndiririe kugia broti guku Juja. Twi mwena wa Juja. Na ona ndanahurirwo thimu nyingi muno. Gwiciria kundu kuria njuragio broti muno ni Juja. Otahurirwo thimu Saimo. Mwena broti Juja. Heto ungi wari na tuona ha Juja farm. Nona ona ndiumire nitwanirire ha. Ngoriro kinjira turathirire niguo. Riu ni riria ndona twina project guku Juja ri. Ni ndakena muno muno makiria niguo na nikio iguo na ni ngiuga ati ru ni nyonete handu ha gwaka na Jose ndrona agiciria handu ha gwatire niona so ni ndakena muno wandehe guku na ni njuona mwiroreri ni agukena muno niguo na niguo nda ru tutaririe uhoro wigie mugunda uyu kana project ino tondu riu ringi mwiroreri ni akigwire na ni ndimahakire maguta muno niguo menye niki turario uhoro wakio good niguo riu Saimo ri otoguo waiga niguo guku twi mwena wa Juja niguo na riu ti uria ngwiraga ati twi thiini wa Nairobi metropolis riu twi Nairobi ino nditheti ro ndrona akwira Saimo andu ni makoretwo makiuga mutwe ruhiu tutirenda riu wambe ni turenda ona kou no still turenda handu tugwaka thaici na muno ni makoretwo magitia Juja muno Juja na Ruiru riu turakiuga atiriri Saimo no nginya tuguka niguo nigetha twethere andu aya handu mekuhota gwaka niguo handu mekuhota guikara niguo handu accessible tondu ona aria maroragia Saimo marenda guikaro niguo no na broti icio ri itinangitio ni cia guikara okay residential niguo koguo riu haha naho noho ngugikwira mundu uragiciria ni gwaka go down haha ti ha go down okay ino ni gated community niguo ni gated community riu ngwire Saimo nyambe ngwire haria turi niguo umite okuria umite kinya haria Juja darasa-ini niguo wi Juja darasa-ini ri iki overpass niguo haha JKUAT kiingiriro kia JKUAT niguo woe na bara iria irekirirwo rami ino ya Juja farm ya kuingira Juja farm niguo na ndona irami yothe rami ethiete nginya Juja farm niguo haha ukuingira ukuingira kilomita icio ithano peke yake mundu wi Juja farm ugithi Juja farm kwi center ithatu cioikaine muno kana inya gwi center ya mbere itagwo Masto tutinakinya Masto tondu ina hau mbere niguo Masto haha mbere he Juja farm ndikiri mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Murage kwa Murage ni kindu ta kilomita 15-16 kuma hau ngukwira darasa-ini ya Juja na he athi ni kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers 5 kilometers hau ni ndagika ona ti ndagika itikinya 5 woya hau waruga reri thiini wa ndagika 3 wi kiingiriro andu aria moi bara ino he kadem gakoragwo na cukuru wi hau itagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru yo niguo niho kiingiriro waingirira hau ukuingira only 1.5 kilometers niguo kinya mugunda-ini uyu riu turi niguo bara ya kuingira Saimo ni bara ina moramu niguo thondeke wega na ngwire Saimo ithuĩ ti ithua mbere tondu twagiuka nawe wakiona kwi ma estate ma nyumba guku reke ngwira mwiroreri reke ngwire project iri iragwa guku nyumba iri iragwa guku haha ti gukorwo handu haitheru na choice ya mugunda uyu Saimo yakite ni undu wa uria kundu guku kurathi gukurite ona to uguo Saimo nuona haha mbere itu nyumba flat roof cia kwendio tiguo ndirauga ici ci haria ni ndaciona na icio Saimo flat roof ni thiu ciothe niguo atiri ni mendetie ciothe ona kuria ri kuria tuona project icio ci hau ri twagithi twaria migunda twirwo ni mithiru yes Saimo ungiuma njire mugunda uyu wi njire nge no riu njire iyo ndakwira niyo the best ni undu wa rami niguo Saimo ungiuka Juja wogoke tothiete na Thika he handu hetagwo sewage
Nĩ ndahona. Na sewage niho he nyumba cia kanju. I mean offices cia kanju cia Kiambu Juja sub county. Niguo. Opposite he bara ingirite hau. Ithia handu hetagwo Juja South Estate. Juja South Estate ni weno. Eti weno. Ni weno. Niguo. Raini yothe Saimo ni estate ni manyumba ma guikara makitwo. Niguo. Ungiuma hau he bara yumite riu haria. Okay. Ni kuria tatuitwo ona kono warara ni wona rori iria. No wona rori iria? Ni ndamiona. Rori iria igereire bara iyo Okay. igoke kaimira mugunda uyu witu na thutha. Okay. Koguo that is still an access. Thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami. Okay. Hatiri na rami. Neno ina rami ni njega. Ni raithi kuingira. Niguo. Basically Saimo. Kuku ni kuo tu. Guku nikuo turi. Riu ngirora iria ni Juja town. Iro ni riu bara by the kuma haginya bara ni Thika super highway. Eti weria. Yeni. Thika highway ni weria. Ngirora hau sewage ri. Ndiro wakiona nyumba iria irakirwo nene ya ngorofa ni weria. Ndamiona ni weria. Yeni. Ungiikoroka haha ri Ndarugo motel akiri haha. Okay. Na haha Saimo he bara igiri citari cia rutwo. Riria bara icio ciri rutwo igiri. Niguo. Guku Saimo. Riu gukahinguka. Niguo. Riu ngakwira atiriri Saimo. Kundu guku ni kundu kwega. Ni urona ta riu ino ni nyumba. Uria ni nyumba mbia. Uyu ni mundu wakite. Haha mbere no wakiona ino ni cukuru. Riu na guku mundu ona gutariria ati Juja. Ino ni thukuru nene muno. Ino. Niguo. Riu kundu guku Saimo ri. Mai ri. Tukumo riu thaa ici gutire tutikinyete to mai mekinyete ha. Haria mbere. Riu no kugucia. No ugiuka. Hindi no hengi ugiuka Saimo. Niguo. Ugukora mai ha. Haha. Niguo. Ukanjuria ta njira ta nyonia haria wanjirire ngwithambira moko. Niguo. Ni handu hariku? Haha. Thitima ni weno Saimo. Niguo. Na kwa neighbor witu. Niguo. Koguo no ku extend yuke ha. Yuke nginya guku gwitu. Saimo kundu guku no wona riu uguo kuhana. Niguo. Ndakwira turenda guthondeka kindu gitagwo gated community. Na gated community ti eno andu ti o twikite ati barbed wire eno. Asa ni rugirio ihiga. Ni twake ruthingo rwa ihiga na gate. Niguo. Guku bara tumathondekere bara njega na twikire matawa. Ginya matawa street light. Okay. Na bara njega. Ati ginya wakite kamuci gaku haria Saimo. Tondu mugunda uyu kuma haha guthie ginya muico ri ni mita 500. Koguo ungithiururuka uguo uke uguo ni kilomita. Koguo tawe riu wenda kunina tumaguta ugokira kiroko gathiururuka rapu ici hago tubara twega tundu barigera uriko hurite kilomita icio 3 icio ni karori cigana wa guithia ni nyingi na tungikifanikirwo Ngai in the future ri tugie ginya tondu ta riu haria muico-ini ri niguo muico wa mugunda ri tutigite space, open space. Okay. Twana twa estate timokage guthakira bara tuguage ciana heho Saimo ni haria niguo na tugatigaga space kangi kau na space kau tungienda gwaka kindu twitaga club house. Okay. Ya andu aria me thiini wa estate iriku guko ni kuria nginya gukora swimming pool. Saimo na ndirakwira ti ng'ano ti ng'ano ndirakuhe director riu ni kia giakwa kiha ni ubange riu te riu ri ni guoya giakwa gutanathie mundu tondu ndakwira Saimo riu niguo haria twaiga kiharo kiu ni tugugithondeka wega ciana cigathiaga guthakira ndakwira hau ni tugathondeka club house niguo nona niwe woka na idea tutireciritio horo wa swimming pool actually niwe ngikoi njega muno twana twire twitu twi guku thiini wa estate tuthondekere ha o hau niguo bara ici ndakwira no wona nyeki ugue hana
guku tugukorwo tweheretie tugathondeka bara cigakorwo ci njega, bara accessible na drainage. Niguo ati ona mbura erairite ona yure maita meri moguo kundu guku gutingeingĩra ke gutikaingĩra mai. Niguo bara ĩno nĩ ũrona nĩ thondeke ti njũru, tiga tũĩria twĩrĩ tũtatũ tũrathũkĩtio nĩ mbura. Niguo no na tũu tũtireterera atĩ MC anga oke atwĩkĩre atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera handũ harĩkũ handũ hau. Niguo na ngakwĩra Usaimo tondũ ndirenda twambĩrĩria na video ĩno niguo na take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana iyo ĩngĩ tũgĩũka wiki ingĩ Saimo tũgũcoka haha niguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha niguo no gũkorwo rwambĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yani kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ. Rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project ũkĩoĩ harĩa Tatusi no nago ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kiu nikio turathondeka haha tondu andu aya Saimo handu haha ri tweka mathabu ri turona no hahostagi andu 800 etago. Yes brotirie twinacio haha ri ungihe average ya family andu 8 ri ona riu tukiuga wongerera muiritu wa wira 5 twina almost 900 people staying in this estate gukona estate wakirugame wa estate koguo Saimo kundu guku ri uria tu envisionete na nikiroto na ndakwira ti uhoro wa ng'ano ati turaiga na nikio ndenda Saimo muno tuke tuoe tha ici kuhana uu nigetha tucoke ninge thutha wa wiki ici igiri umere update andu aitu atiriri umori atiri umere atiriri kwahanaga uu niguo kuhana niguo nigetha tuthie Saimo tutwaranite ha ugu kundu guku ri in short this is a controlled project guku mundu ndagĩũka ati gwaka apartment asa guku gutiri mundu wa apartment niguo no na raini ino yothe actually raini ino neno ni kwina proposal ya ati ikirwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gutire mundu wa guka gwaka mafra ka estate in future gakorwo ta tu estate turia tuonaga twa itonga na ngwire estate ino actually kuma kuu bara mwena uyu mutheri nginya guikuruka nginya kuu nyumba irio rona kuria kianda kwina makiria ya eka 400 tondu ndona kuma Ramire migunda ĩyo yothe ri itagwitinda ngĩgweta kambuni ri yothe nĩ mĩirige na nĩ gated community gũka ũguo nginya ũyũ igaitwo broko cia 20 acres niguo mwena ũyũ taguo 20 acres riu 20 acres icio nicio tukite tugeka subdivision mundu angĩaga gwaka gũkũ agaka kũ riu nĩguo ndĩrenda ũnjĩre Saimo gũkũ ona ndiko ĩgagĩkorwo ĩruta ya njui ĩno no na riu ri nwambĩtie kwĩyonera na maitho ndakwĩra haha haitũ ndakwĩra maĩ matikinyĩte niguo makinyĩte harĩa niguo no mbere ya tũrĩkĩtie haha Saimo maĩ mau megũkorwo megũkorwo haha thitima ndĩkĩrĩ na thĩna nĩwe ĩno anytime no gũkĩka atĩa na ndakwĩra rũthingo ndakwĩra na rũthingo rũu ndakwĩra ngũgwĩkĩrĩra state of the art gate niguo na nĩũkanjũria tondũ nĩtwa document ha niguo ngakwĩra barabara tũgũthondekera barabara njega niguo na ndakwĩra ũtũhe wiki ici igĩrĩ tu wiki igĩrĩ mundu kwambia gwĩ komiti ambĩrĩrie tene nĩ tene tondũ na ithuĩ ũrĩa tũragĩthiĩ Saimo no tũgũgĩthiĩ tũgĩkaga atĩa bei ĩkwaga kuongerereka ũyĩ niĩ ũmenye ũmũthĩ director ndĩratiga ndambuka gĩakwa ndakwĩra ũguo harĩa mũkwambĩrĩria kũiriga ũguo Ngai andeithie naniĩ rĩu nyambĩrĩrie nĩguo Saimo na tũkera kwanza ta rĩu Saimo ngwĩre ta andũ a diaspora rĩu andũ a diaspora mokaga na gũkũ magathiĩ magakombora manyũmba ma goro niguo na ingĩ mundu okite guku ta mweri umwe ugakoraga ona ni aratiga ona rimwe 200,000 ngiri na guikaro tu
na mundu ucio kite agaka handu haha niguo agaka nyumba gake ne gwika atia na Simon ndirakwira riu in future o uria turathi tugithondekaga project ino ona mundu ucio wa diaspora wegurira kia guku ni tukumufacilitatira uria kuhota kwiyakira nyumba njega nyumba quality ya andu mena uigiririki tukumikira sure okoni approve ya kanju arenda tukumuteithiriria kuona approve eriku awe ukirisa vya mundu macio mothe ndiramenya kumatwara wega mothe ake nyumba wa yake ni tukumurorera nyumba yake giakwo niguo yake nginya rike wow no kana to make sure tondu ithuĩ tukwiraga ours ona turi biacara-ini we want to give service niguo na ngwiraga project ino Simon twambirie tinambia ni undu wa rucio niguo ati ona ciana citu no ikaruta wira uriku uyu na itikoragio ngathogu ekite atigire angatigite angekite asa tukwenda maundu mothe makorwo me mega na me matheru Simon niguo nikio twakurehe kundu guku okay ni ndakena muno director muno tondu ni njuragio muno uhoro wa njunja na andu aya diaspora taru he mwiritu itakugweta haha uguo ritwa tutinda tukiaria nake akanjira Simon riu ni nyendaga ku invest no riu ni ndiri ndona handu hega ingiaka tondu ringi kuria arenderio broti agakora ringi ni arenderio goro kana ringi kuria akora twina cio akanjira kuu ni kunene muno Simon ndingithie ku njethera broti njunja kana ruiru riu ngakena muno ni uguo mwiciritie customers aya aitu na thank you muno director gucokeria ngatho ringi na mwiroreri wakwa reke ngwire tiga ni haria riu tutangithia ati kuya video project iria cirekika gugu tondu nyumba ciene guku andu ni ma investite na njira nene muno kwina investment nene muno cie guku na director mugunda niguo uyu na riu bendi nayo tugucoka tugie atia ni wega riu uhe andu aya tondu ni njui merid ni kuri andu makwambiriria kubuka immediate ni mangenagia muno tondu ria maigua twanira project teno iguago mambia kuhura nyu tondu matwihokire ni ngwenda tumahe mathogora ma kundu guku na mirihire riu Simon niguo kundu guku ri na ngwenda o mundu ambe eikire research yake niguo ungithiko haria urie broti ndiri thi wa milioni ici 4 okay ungiuka guku guo urie broti cirendio 3.5 kwa bata ona ndanoria no ithuĩ Simon ni ngwiraga ithuĩ tugaga niguo tuguthondeka tutikwenda kindu kinene niguo tuthondeke kindu kiu kinini no twathondeka kindu kiu kinini tugie na satisfaction niguo ati mundu ucio haria twamuthondekera hindi ciothe orio ni ariuga na guku kwendetio ni tayari niguo na ati mundu ucio na ni tuonete uguo ati angikagia we kwenda kugura kindu kingi kana agie mundu wao kwenda kugura kindu kingi niguo okaga kundu acokaga owe ona no tuheaga referrals niguo na referrals icio igathondeka network nene muno very true network yo nene ri yukaga ati ona tungiona kindu kiu kinini Simon niguo ni tuhotaga gwika atia very true kuendia indo nyingi na tukahota guthondeka na tugathie tubangite maundu uria megwika atia maguthi maikarite riu Simon kundu guku ri niguo turendia na thogora wa 2.5 million he cash buyer na guku cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingiriria mundu tondu na hena kambuni ingi cirendia haha ri mundu ni agoka ahure thimu ambe orie ndona kwanyu muthondekete murendia atia niguo erwo ni mbeca cigana niguo na ndakwira Simon mundu wothe urenda ithuĩ mugunda wi taito niguo ni wina taito na ti taito matha taito ndirakuhe horo wa matha taito okia na 2.5 ni including taito niguo kugaya ni inclusive ya subdivision ya taito niguo uguo we bari ha 2.5 taito i hau nduri bingi uretio ukorwo wina broti yaku weterere gwaka okay kuma hau Simon niguo angikorwo wi wa installment tugukuheo 2.8 2.8 mundu wa installment okay
ona tina kinya 3.5 asa 2.8 tugakwira atiriri akwa wewe wa installment ye Saimo amba uigerera milioni eno just 1 million 1 million niguo ici ingi niguo ni tugukuhe kahinda ka mieri igana 6 Saimo o uria twendagia iria cia director ena noguo ni kuga atia mieri 6 ungikigirira milioni ri wa installment ri ndwagitia 2.8 watigwo na 1.8 1.8 I'm sorry 1.8 no ngane thiginire ni ya njonora twi kamera ino we thimu ino wene niguo ndakugurire kugoro nduri wa njonora ringi na muthenya 1.8 ri divide by 6 matatu ajira Saimo ri ona maundu maria mundu agikaga ati no menye kwi mundu uri haga karenti kau ndakwira uguo ona gukiri andu aya diaspora ndui mokaga guku mundu akaga guku mweri atigaga mau matatu by the way ni matatu wow Saimo ugakorwo wina mugunda waku handu broti yaku handu ungiaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa riu ri nidikio ni njira iriku ni actually ni ndire ndaigua kundu broti ta ici kwanza cia goro nyingi uguo cirarihwo na mieri 6 guku nikuo kwa mbere tondu kaingi uheagwo mieri 3 na 2 uguo ngauga atiriri mundu wina family mundu yani riu wiri ndi guseto na ni njui ona mundu wothe werorera video ino wiri ndi guseto riu hatire kigirie na kio gia kwigira na mugunda niguo na no igura wa mahe plan wambe wigirire milioni 1 actually ni ona ngugaga okuga nuthu mundu ambe agirire nuthu thank you muno director etihega Saimo andu aya mawanjirie ni uri weciragia ni ndona ni weciritie na riu ndirona hena kigirio giothe na mugunda niguo ucio na no igua ria director uga director anjirire twambe tuke guku nigetha andu mone uria project kana mugunda uyu hana after 2 weeks ni tuguka mugunda uyu ukirigu tuke twe video icio ciothe ingi twikaranga tuke tumuonie guku thiini uria gugukorwo guthondeketwo wega gugathondekwo bara wega gugekirwo matawa gukahandwo tumiti no tumiti turia tuhanda kaundu kega we nyingi twikaranga riu tugoka tumuonie nginya gate no ni njui ni ukuhe itago plan kana itago ni ngukuhe plan niguo ndimekirire haha riu monera gukorwo kuhana na ndakwira this is the best project actually ria turi twarutana na murata wakwa andu diaspora by the way na he kaundu wa gweta kangenia muno andu aya diaspora ri ndimaririria haha ri tondu niyo makoragwo mekunene ri taru he hindi he nyumba ndanagirira haha na ni makenire muno na magicigura na no uria mundu eragwo ni mundu ndira nyumba ndirendia Saimo andu a diaspora niyo magurie nyumba icio by the way no na tukiri kiri nawe ni uraririkana magakorwo atiriri ni mendaga ku invest taru mundu no ende kugura kia guku nake no akarigwa atiriri ngwihokera u riu haria wangenia muno ni kuigwa atiriri ati no uhote kumu-direct ena kuria maundu macio ni mukumarora Saimo mundu uyu wona agura kia kiu niguo enda ni arenda gwaka niguo tondu rimwe no tigugicambia nyumba cia kiria cia kugura ni rimwe ni ikoragwo na tu challenge 1 2 kana rimwe ugakora riri uria nyumba iyo yakitwo tiguo ngienda hihi ni ukwendaga table room nene ni ukwendaga open kitchen bedroom ni ukwendaga angaikorwo ihana atia koguo kanyumba kau Saimo gwaki wekite urio kwendaga ka design urio urenda ri ithu ni tugukurugamira ati gakwira nie ngwendaga kitchen ihana ona we no contractor kunengera project athondeke niguo nyumba yaku yuke yako na nithue turugamirira nginya tutige nyumba yo ni ekata ni yarika niguo na ikirwo kindu giothe quality ingi mara ni raura mara atia ngai kwagirirwa ngandu rangi ni uronuka niguo asa ikirwo kindu quality niguo na also tuma advice thiini wa ku minimize cost thiini wa miako iriku niguo ugakoraga kanyumba kau arakari ati bei iria eka atiri ni kindu arona ni favorable nigetha Saimo tondu turenda estate ino niguo miaka ngiri igithira niguo
andu makorwo maikarite gukora makahu na tugakorwo na project turitiagira niguo no menye riu waigua ni gwakirwo ni tayari wa mbere ni nyambire ndakwacwira ndakwira ati kambuni no ni ya kwihokeka na director we mwihokeka na ni ngwenda andu ingi mahane ta director ni nyonaga nginya ni ra imagine mundu murendia migunda igathira ugakorwo kurihitwo ta broti ithatu excess ya kugania gucokia mbia Saimo undu ucio ni thitu wa bata muno ku ni kwihokeka kwa goro muno na undu uria ungi urangenia kuigua ati no murugamirire andu magiakari inyuiti ati ni biashara muri ya gwaka nyumba yasa uguo nginya riria mugwakira mundu uyu nyumba cost ndi guthi iguru etiguo ukuheo o mathabu mega nyumba ire ungiragurire milioni 50 ukore ringi yarika na ta nuthu wa mbeca etiguo so ti biashara ithue turi ti biashara uguo haha ni kugura kiea na korwo ni urenda gwaka kanyumba gaku ka mansion kega uguo kambuni ya tayari haha ni undu waku na ni ndakena muno ndaigua uguo tondu nani ni ndiritiagira project na arataria ona undi nao a diaspora magikanjuria kiuria ni ngamarehe andu hariku uguo mwi karibu sana guku gwa tayari na ona angikorwo hihi we ni wakite guku kana hihi ni waigirire na handu ungiaka ni njui ndungiaga arata aku na ndirariria andu a diaspora aika ndirariria nginya andu aria me guku muko karibu sana muke state ino hindu ingi ni kuna tumaheritwo muthe kana tukamaheritwo kana tukamarehera haria gate ni tumonie so muko karibu sana ungikenda guka site visit kana kuona kundu gukuria kuhana ni ukuhura namba ya tayari ya thimu na niyo 0715 kama uri muthe arenda gukara na kuria arenda gukuheana namba angara hangira material kuria 0715 99 9909 hiyo niyo namba ya tayari 0715 999909 na nini nguraga no uhurire thimu na 0724 333313 na ngwiraga ungikona ngiheana namba iyo haha kwanza biashara-ini no ndana advertise indo nyingi haha na ndiraigua ngiheana namba yako no haha ni heanaga tondu kambuni ni kambuni ya kwihokeka ungenda wofici guka wofici cia tayari uguka Thika ukiingira Thika haria Thika itiganagira na Garissa Road ri hau he stage etagwo ya Gatito itiguo na hau he beturu igiri he Shero na Toto gatagati wa Shero na Toto ni hari building etagwo Emco Plaza building ungioka ku third floor room 302 ni ugukora wofici cia tayari ku na ni ugutugwo wega riu mugicemania na Kamori ni muthuri muhoreri muthuri mwendia andu na ni agugutuga wega muno so mwi karibu muno na ni ngukwihoya tu murata wakwa ma angikorwo biu ni uraigua ni urenda guceto ndugatindi ugietha kia kundu kungi riu guku nikuo na nginya riera ria guku ni riega muno riera ria guku ni riega kuria wiguaga andu mokiragio ni nyoni ni nduraigua nyoni cikira na no riu haha we ino ni estate riu igutwika ya itonga we muno he estate ina haha handu hetagwo kahawa sukari etagwo extension kana etagwo atia sukari B kundu kuu ri tondu ni nguraga ni ndaikaraga hau handu hetagwo Kisitu ri gwiciria kundu kuu cia ciumaga kindu 1.5 kwambiria gutinangio tirari goro sukari B thaa ici ndio cirauma ate gwiciria ni cikiritie milioni 10 sukari B na no nyende mu ringi uriririo gutondu we ni njui ni ui tondu ni ndathiete hau kurio uguo urire ndagweteirwo bei ona ndiendire kwaria ringi na kundu guku ndona ta guguthii uguo thaa ici turamenderia cia ici 2.5 riu no na andu aria bakugura thaa ici ringi ona mundu ndari na plan cia gwaka miaka iri gukari handu haha ndirona ta hakorwo hetho wa milioni 5 exactly itiguo uguo murata wakwa ndugetikire kuhitukwo ni project ino we karibu sana director ngwenda kuheana another example taneka ate niguo tariu Saimo ngithie haria na no nyende mwiroreri acera Ruiro niguo wa wiruiro ri wambate torathi na Githunguri ni ndahona he estate ciena hau cigana na hena ta ithatu ta inya niguo estate icio Saimo nie ni ndirikanaga niguo mambiriria kwendia muthenya wa mbere he muthuri wokire wathi ndigua akinjira ni tuthie tuone hena cianjiritwo na haha ni ciendagia atia 750 urauga kuguku korakwo nyumba Saimo umuthi utari na 10 kuota ndungiona
na ngũtũma mũndũ athiĩ na hau ĩndĩ rĩu wahĩtũka kĩrĩa borithi ya kĩrĩa gũikũrũkia ũguo kĩrĩa karũĩ kau ke hau good ũthiĩ na hau wambate na hau hau magangiri 700 ona amwe nĩ 600 500 kwĩna imwe cimĩte 500 gwĩcia 600 kaindariku na ti tene acio aca Saimo ona ũthiĩte mũno nĩ like 10 years rĩu matũngĩaga kũgũra gũkũ tũkeraga ciana citũ nĩguo Saimo rĩu kũndũ gũkũ wona thaa ici ũguo kũhana wona mĩako ĩrĩa yambia kũigĩrĩrwo kũrĩa wona nyũmba iria irambia kwendio gũkũ nĩguo Saimo eterera andũ aitũ ndamũthaitha ukai kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kujeni kabla kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kũndũ gũkũ wanjĩra mũgũnda ũyũ hĩndĩ ũraikarĩte ũtakwendio na rĩu nona ũrĩa andũ maũmbanĩra ũguo mbanĩrwo Saimo mũgũnda ũyũ ndũninĩte mĩaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kũrĩa ambia kwendia ũikũrũkĩte na nĩwona nĩguo rĩu rĩ niona ndikwaria ciugo ingĩ tondũ tũrĩ ona video ingĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka Director. Yes. Thank you muno. Na ndiũ ngĩmera atĩ ciugo cia mũico. No kũmera marathimwo. Nĩguo. Na moke. Tũigithie. Nĩguo. Tũgĩe na wako. Tondũ rĩu gũkũ. Nĩguo. Mũndũ ndagetĩkĩre gũtigwo na thutha Saimo. Nĩguo. God bless you so much. Na Ngai amũhe mbeca. Nĩtũmwendete muno. Thank you.